jeni tondo nini aiguire urendaga kwita iguru riakwa Tegora suroririo mogumo-ine Amunyaka ni undu wa migio Oi jeni Oi jeni Tukeite ori wakwa matunahea Getinaine Amaro koerera guoine Yudo asu maira gere toko anyu Ne mwanake na oitigea Oi jeni Oi jeni Tukeite ori wakwa matunahea Titada kenda Aruororo gete mandari kwanyu Asiari aku manyona makirira Dore wono kuma oima moteine Oi jeni Oi jeni Tukeite ori wakwa matunahea Na ngoririkanie thoko ya Sokomurwa iko mwecheche Girathini wa thoko rori mundu gwitwo Ndagitari Manyare atiga indo nyingi guko kwina ma TV na indo ingi nyingi Tondu jeni kuhonoka ti gutura reke nguore ruoro rwa gicui na wanake acio mararugaga cioma amenye ati uri wakwa matunahea Oi jeni Oi jeni Tukeite ori wakwa matunahea Na kuingira thini wa thoko ya Sokomurwa ni *441# Wakati kune ukora TV kwina ng'ombe shopping Duthi, thimo, motuba na kidogo gwitwo school fees *441# Ajitire riboti tada kenda Aruororo gete mandari kwanyu Asiari aku manyona makirira Dore wono kuma oima moteine Oi jeni Oi jeni Tukeite ori wakwa matunahea Tukeite Asante sana mitambo ine ya Kameme Kayuka mwingino hede tuwajereria Testing Oh yes Aenda kwira kuria thini wa thoko ya Sokomurwa Niguo Yona huku rungu kuihurite kidogo gwitwo ma TV Tuna kidogo gwitwo ng'ombe ya mwigano wa ciringi 120 Tuna shopping voucher ya mwigano wa ciringi 30 Oh yes Na tuna nduthi ya 150 Tuna mutuba Bero ya mwigana wa ciringi 25 na tuna school fees Oh yes ya ciringi 20 na ririkana uragura tigiti na kwambiria ciringi 20 nginya ciringi 60 niguo na uri uragura tigiti maita maingire no ukore ugucokerio tigiti waku niguo uhuritwo maita ingira thiini wa thoko oro riu *441#*441#. Wainya *441#. Yes. Yukurehero indo iria ci thiini wa thoko. Niguo. We no gucagura kimwe. Na ndakwirire tariu no guo hena mbiro ya mutumba. Tariu menya hau ti andu ingi mekuguthuka. Aca. Ani we to nginya by the way unengirwo we mutumba. No wiganire thimu-ini yaku. No unengirwo ciringi 25,000. Oh yes. We wipange. Niguo. Ona haria ha shopping ciringi 30. Nona haria ha ng'ombe. Tugetigire tondu wikayore. Aca. Atiuge ng'ombe warerera tukayore. Ng'ombe no iganire thimu-ini ya mwigana wa ciringi 120. Koguo guthuka thiini wa thimu yaku ro riu ingire thiini wa thoko. Niguo. *441#.
muthigiti wa guthie na nyone cia muinainio agutwarira munyendie ngoro yakwa riri muru ngoro yakwa riri muru ngoro yakwa riri muru ikwamba riakagera ona mwana ndi wira-ini ona mwana ngithie bara ngoro yakwa riri muru uria muthenya ukinye muthenya uyu gakinya ri wa mwene nĩ ruo ta mũrimũ wa ũtukũ ĩ mũrinji nĩ erirwo ĩũgagia mwene Seia. Angĩ moigaga nĩ mũirũ angĩ makoiga nĩ mwerũ angĩ makoiga nĩ ũkarĩ acio mothe niĩ ndionaga mwĩiyũrĩri ndarĩ goco ũrĩ mandikaga itherũ tondũ ndwakĩheire mbica ngamonia mabu ya Kenya ngamonereria rĩ mũru kamera nĩ kamĩrĩ thũyũ tanakinya hambĩra uria muthenya ukinye muthenya uyu gakinya ri wa mwene nĩ arĩ ruo ta mũrimũ wa ũtukũ ĩ mũrinji nĩ erirwo ĩũgagia mwene mũndũ areka gwakoha munda yake arekwenda ona mĩoha maiga-inĩ ũria maturagwo nĩkĩ nĩ mũrimũ wa mũndũ ũngĩ tondũ mwĩtwo rĩ nyoni ndiathũire mwanĩrĩrie nguoya mũthenya ũkinye mũthenya ũyũ ũngĩgakinya aingĩ nĩ makeyonera na barĩa angĩ nĩ makaigua uria muthenya ukinye muthenya uyu gakinya ri wa mwene nĩ arĩ ruo ta mũrimũ wa ũtukũ ĩ mũrinji nĩ erirwo ĩũgagia mwene kwagĩrire ũyũ nĩ mũringa maestro mũthĩ no tũrĩinĩrwo ĩno inaga aigire nĩ agũtunya andũ wĩra ĩrona ta rĩu nginya ũrĩa ararora aini aya ũguo aba kamanyira kariguru aya kanengerwo microphone ĩyo mũthĩ no arĩtũinĩra no nginya anjĩrire mũthĩ kwanja abangĩte icibaũ musibi very nice okay tũthomere mohoro na nĩ tũgũcokereria na ũririkane kũingĩra thĩinĩ wa thoko ya soko murwa na kwĩrora hinya *441# na ũririkane mataha no tũrathiĩ nĩguo Mathaga Festival no tũrathiĩ ũguo nĩ gwa kameme kayo ka mũingĩ ka njogu ũtũthomere mohoro nĩ thaa 5 na ndagĩka 1 mathaa ũkĩmenyithio nĩ Revisha na KCB. Save mbeca thĩinĩ wa KCB Gold Saving Account na no wĩhotanĩre o nginyagia nuthu mirioni thĩinĩ wa Money Market Fund account yaku ona kana nyũmba kũrĩa Tatu City rungu rwa Unity Homes. Revisha and win big with KCB. KCB, for people, for better. Mawatho na mĩtaratara kũrũmĩrĩrwo. Ithano, inya, ithatũ, igĩrĩ, 1. Kuma mũciĩ mũnene wa Kenya Nairobi nĩ mohoro ma kameme kayo ka mũingĩ. Mbunge wa Endebess tunajua wako wanaandikisha watu Uganda kule Sebei, wanapeana kadi za Kenya kwa watu wasio wa Kenya. Ndire mukanu muno ni mwana ucio kuhurwo rithathi agithaka na hindi ĩrĩa arahurwo rithathi muthigari ucio arahugire police post ye hakuhĩ na turamenya wega tu wa guku wathondekwo rucini ugakorwo ni ukuriagwo ni igego urware malaria hwaini chande ngiguthondeka ati tondu ni woka ringi do you seek appointment with sickness urakinyaga hwaini mundu akarigwe kurora nako ni undu wa nyanake ici cietu itikaruta wira ni tondu they are very young people no arora marenda ogworia cia werere uma weigiririku no shaba arutwo 16,000 kũgunĩka na kĩgĩna kĩa basarĩ ya mirioni 43 na makaya megiĩ njohi njũragani mwena wa Mũgũga Kiambu. Nĩ mohoro ma thaa 5 kuma Kameme njĩtagwo Njogu wa Wachira.
Arutwo 16,000 nĩmagunĩkĩte na kĩgĩna kĩa basarĩ makĩria mirioni 43 gĩcigo-inĩ mbunge gĩa Thika. Mĩhang'o ĩtongoretio nĩ mũmbunge wa gĩcigo kĩu Alex Ng'ang'a, ta ũrĩa mwandĩki witũ Rose Mwangi aratarĩria. Maobitha acio a gĩthomo matongoretio nĩ Charity Njagi hamwe na mũnini wa County Commissioner Thika James Wanyoike morĩtie aciari gũtigĩrĩra arutwo othe marĩ cukuru. Wanyoike agĩikia kũrĩ arutwo gwĩthema na ũhũthĩri na ũnyui wa dawa cia kulevya. Tuko na wale wasichana ambao wanaweza kuwa wameteleza vile ambavyo wameshika mimba, wamepata mimba pale nyumbani na wameweza kupata mtoto. Huyo mwanafunzi ni wetu Mbandu, si ndio? We own that girl. Wanaume, wanawake, tusitenge au wasichana ambao wameteleza pale. There is what we call return to school policy, and therefore afanye nini? Aweze kurudi pale shuleni na aendelee na masomo yake. Kuhakikisha huyu mtoto hajakosa kwenda shule. Siku hizi kuna madawa ya kulevya ni mingi kila mahali, kuna tabia mbaya iko na watu wengi, kuna hizi simu zetu ziko na shida mingi sana. Ni jukumu lako sasa kuchunga mtoto wako, tuhakikishe kwamba rasilimali ambayo serikali imeweka haipotei. Aritio gĩikaro-inĩ kĩa ũheani wa basarĩ mwena wa Thika kwĩtũkĩra mũmbunge wa gũkũ Alex Ng'ang'a na kũrĩa arutwo wodi-inĩ cia Kameno, Ngũriba na Gatuanyaga marakorirwo makĩamũkĩra mũrutwo ciringi 5,000 na 10,000 kũrĩ arutwo a mwanya. Alex akiuga ndarĩ arateanĩria nyota wa gĩturwa kĩa gavana wa Kiambu. Watu wote mliapply, wala watu waliapply forms za basari kama vile Jehi amesema walikuwa 16,000 and something. And nikafanya hesabu yangu nikasema, ukiona mtu ametoka kwa nyumba amechukua form ya basari kujaza na ameacha hiyo siku na tena umeacha siku ingine, it is because you really needed that basari. Wale wote wamejaza, mimi kama mama wote nitagawanyisha pesa. Hata akiwa mtu ako kiganjo asikie ako sawa. Katangaza ya kwamba na kulikuwa mchana katikati na hakuna mtu nimekosea, nikasema nataka kuwa governor. Nilisema hivi kwa sababu ya kitu moja, akiwa wewe umeketi hapa uliona nafaa na ukaamuka ukaniweka nikiwe ni mjumbe, hata wewe ndio utaamuka ya kwamba useme enda ukasimame kitu ya governor. Tuache kuniuzia ati woga. Kesiga ikio hali agegekafuine. Hata hapa Kiambu gavana wa kwanza atakuwa Mama Simba. Meme kauka mũingĩ Thika, njĩtagwo Rose wa Mwangi. Thirikari no ĩthiĩte na mbere kũria gacĩrithie bara njohi itakinyanĩirie ikĩro nĩguo kũhonokia mbeũ njĩthĩ arĩa marakua kumana na njohi ici. Nĩ rĩtana rĩa mũteteri wa mũingĩ Maseno Ngaria gĩcakaya ikuũ cionekete mwena wa Mũgũga kaunti-inĩ ya Kiambu cia mbeũ njĩthĩ arĩa marerĩkana kwĩruta muoyo na angĩ gũkua kumana na njohi ici, o agĩkũmithia tabania thũgũrĩ ĩno. Ngai gũtangĩthũrimwo indo iria njega cikenyuagwo icio cia gũgĩkenia gũkĩra iciratũninĩra ciana. Rĩu mwena wa Mũgũga kwĩna kĩeha kĩnene mũno nĩ tondũ ũrĩa ciana ikuĩte na kwĩita kwĩyũraga. Rĩu he kairĩtu na nĩ ka graduate ona tigathike getagwo Jacqueline Waithĩra kuma Gatuanabu Kahuho, nĩ kũrathikĩtwo Simon Njoroge, nĩ kũrathikĩtwo Kevin Kimani wa 23 years kũrĩa Gĩtuamba Rũkũ. Rĩu rĩ tũkwĩnina biũ tũkĩonaga andũ aitũ, tũkũnina rũrĩrĩ rwitũ na generation itũ tu atĩ nĩguo twĩtongie. Gũtirathi wega orona hanini. Yani cases ici nĩ nyingĩ mũno. Mũndũ gwĩtwo People's President Rigathĩ wa Gachagua nĩ ageretie mũno kũhũrana na njohi ĩno. Mama Dorcas akageria kũrehabilitate anake aitũ, ona nĩ mambĩtio kũ-empower na mana mareke itwarie ma. Rĩu njohi nĩ njoku na no ithuĩ tũngĩhonokia rũrĩrĩ rwitũ. Nũngari arĩtie kũrũmĩrĩra makaya ma MCA wa gũthukio Alex Wangũi Kamau agĩtetia honge cia thirikari kumana na ũgondereru ũrĩa kuruhanĩtie na ikuũ icio cia mbeũ njĩthĩ kumana na ũnyui wa njohi matũũra-inĩ ma Mũgũga. Nĩtũrutĩte ciana makĩria mainya igũrũ rĩa kwĩyũraga na kwĩyũraga gũkũ rĩ kũroka na njohi ĩrĩa ĩrĩ matũũra-inĩ maitũ. Tondũ it is very very unfortunate atĩ gataũni kanini atĩ kena irabu 10 gakahuo gwacoka tũgathiĩ kũndũ ta Gatuanabu nĩ handũ hetagwo Universal, nĩ gataũni, nĩ handũ just next to the school, andũ nĩ maraigĩirwo kĩrabu kĩ hau. Na niĩ ndĩ mũndũ wĩ kaũntĩ-inĩ ya Wamatangi, thirikari ya Wamatangi nĩ yaregire kũhe kĩrabu kĩu marũa. No mũtumia ũcio acokire agĩthiĩ akĩoya kotonda endagia gatai cia TikTok. Ciana nĩ iranyua njohi. Ciana citũ iria ciĩyũraga nĩ cia mĩaka kuma 23 to 28. Koguo niĩ no nyende ũhoro ũcio ũkorwo ũkĩoywo na kinyi mũno. Na atumia a Gatuanabu niĩ no nyende na Kahuo na Mũgũga kumĩra rĩu tondũ mwaga kumĩra nĩ ũndũ wa ciana cianyu gũthiĩ na mbere gũkua tondũ kũu bũrũri-inĩ icio citahetwo marũa kũu nĩkuo kũrĩa
tũrenderio ndawa cia kũrebia na niĩ nĩnjũĩ twanyitana na Nũngari nĩtũkũnyorokia Mũgũga na Irabu nĩikũhingwo. Ritana no rithiĩte na mbere kũrutwo kũrĩ ya Kenya na makĩria mbeũ njĩthĩ kwĩyandĩkithia kura na njĩra nene hĩndĩ ya kũrugũria gĩkundi kĩa ũteti kĩrĩa kĩrakũrĩkana ta wa Rembo na Ruto. Mũtongoria wakĩo Irene Wariara na seneta wa gũthukio kaunti-inĩ ya Nairobi Karen Nyamu maugĩte kura no yongoya gũtigithũkania hũranĩri iturwa itiganĩte, o magatĩtĩrithia bata wa ODM na UDA kwaga kũhutatanĩra nĩguo makahota kũiyũkia iturwa nyingĩ gĩthurano-inĩ kĩa mwaka ũkĩte. Twakorwo tukionera mbeũ njĩthĩ makĩria ma 4,000 gũkũ KICC Nairobi makĩyumĩria na kwĩyandĩkithia ta aikia a kura tuma gũkũ na makarani a IEBC, na nĩtwahota gũkorwo tukĩandĩkithia andũ aingĩ o wega. Koguo turauga atĩ wa Rembo na Ruto tuko kadi. Wa Rembo na Ruto ena mĩri kaunti-inĩ ciothe 47 cia Kenya. Ũguo nĩ kuga ũguo tweka Nairobi noguo tũgũthiĩ twĩke Gĩthumo, noguo tũgũthiĩ twĩke Kiambu, noguo tũgũthiĩ twĩke nginya Mombatha na tuthiũrũrũke Kenya yothe handũ ya Roma tukĩraga mbeũ njĩthĩ aya wa Rembo meyandĩkithie ta aikia a kura na manyitirĩre William Samoei Ruto na tumonengere tuta. Unajua wakati tumeingia kwenye partnership UDA na ODM tumekuwa unit moja na lengo letu linafaa kuwa kupata viti nyingi kabisa hapa nchini, na kwa hivyo kitu chochote ambacho kitafanya tupoteze kiti kwa upinzani wetu tunafaa tukae chini tujue yule mtu ambaye akona popularity kubwa kabisa kwa kiti yoyote tumpatie huyo tiketi ya broad base. Na muthia atongoria DCP Kirinyaga marokirira thirikari kurumirira kwambatira kwa ciiko cia ngukumio o rĩrĩ honge cia bata ithiĩte na mbere gũthinikanĩrwo nĩ motungata ta ũrĩa Richard Mugo aratũtirihĩra. Matongoretwe ni seneta wa Kirinyaga niwe Kamau Mũrango na mũmbunge mũrũgamĩrĩri wa atumia Njeri Maina maugĩte nĩ ũndũ wĩna kĩeva kuona bũrũri ũgũmĩrwe nĩ ciĩko cia ungumania na ũitangi wa kĩgĩna kĩa mũingĩ o rĩrĩ thirikari ĩronekana ta ĩtiganĩirie rũhonge rwa gĩthomo bũrũri-inĩ. Mbeca iria ciagĩrĩire gũthima thukuru maitũ nĩ ũndũ wa ciana itirĩ irakinya na mbeca irĩyo mũthenya SHA nĩ irĩyo, State House nĩ kũrĩyo, wathi maũndũ ma maguta nĩ kũrĩyo na nĩ ũndũ wa aibu tondũ ciana citũ nĩ ciraberithio nĩ ũndũ wa aibu. Koguo no njũrie President William Samoei Ruto no wa ũkũthura kana kwenda gũikara nei kana ciana citũ kũthomithia. Tukona atĩ thaici school capitation makĩria ma bilioni 117 nĩ iraga no mbeca nĩ ironeka cia kũiya cia SHA cia e-Citizen na cia stadium na kũrĩa kũngĩ andũ magekĩra mĩhuko yao. Uge ũyũ nĩ ũnyitĩtwo mbaru nĩ MCA wa Wandia Baragwe nĩwe David Mathenge na ũrĩa orĩte ciama cia arutani kũnyitanĩra na arutani muoroto wĩ kwetha kĩbonia kĩa mathĩna arĩa maragerera rungu rwa mũbango wa ũrigitani wa SHA. Nini ndikĩrĩrie arimũ magwakwa arimũ makĩrĩnyaga nĩ maruga cera mũriguanĩre na ndware ĩtĩramatethio na banini kĩoguo ngĩkorwo mũtongoria wa arimũ amba mũke mwari na arimũ maitũ kũ ground mũiguanĩre na ngu ene agreement ra mũkũthi kwandĩkanĩra na president witũ na nginya CS wa health nĩ ũndũ wa SHA mwambe mũkorwo mũbetwo rũthani wa Wanjikũ na Wanjikũ ũcio nĩ mwarimũ wa kawaida wa primary na secondary schools. Kũgĩkĩrĩ ũgu atongoria aya nĩ morĩtie a Kenya kwĩthema gũkathura atongoria arĩa matena kĩoneki kĩa ũkũria wa bũrũri gũkũ makĩũria thirikari kwetha kĩbonia kĩa mathĩna arĩa magũmĩire rũhonge rwa gĩthomo. Gũtirĩ ũngĩeterera kĩbeo kĩa nguo mũndũ arĩ ũtheri. President yabana ta mũndũ ũrĩ ũtheri nĩ twambĩrĩrie gũte mwĩpo kwa atĩ nĩ ekũrũnga bũrũri ũyũ tondũ gwatigara mwaka ũmwe na koguo ndĩngĩmũria atĩrĩ agĩũka nĩ oke na mbia cia capitation. Mwaka wa 2027 nĩ ndo ya gũpanishi andũ arĩa matarutĩire Wanjikũ wĩra na kũreward mũndũ ũrĩa ũrutĩire Wanjikũ wĩra nĩ ũndũ tũtingĩkorwo tũrathurana mĩaka 5 hingo ciothe no kũrĩra tũrarĩa ta Wanjikũ. Ngĩribotera Kameme kayũ ka mũingĩ Kirinyaga rĩtwa rĩakwa nĩ Richard Mugo. Nĩ mũthia mohoro ma thaa 5 mũkĩra mangĩ ikĩgera thaa 7 njĩtagwo Njogu wa Shira. Ũma woigĩrĩrĩku no shaba nĩ mohoro kuma Kameme kayũ ka mũingĩ. It's now time to enjoy Hookup Legitia Entertainment. K24 Plus ndio Hookup Legitia Entertainment. It's available on all your devices kwa Android TV au Apple TV yako, lapi, tablets ama tenje. Download sasa hivi from Play Store and App Store. Oh yeah, it's free. Kameme. Asante sana mitambo-inĩ ya Kameme kayũ ka mũingĩ. Mũndũ ũgwĩtwo Njogu. Yes. Rĩu we no wambire kũra wini-inĩ piũ.
Ano kiheo giki twakirereire haha na kairetu gaka egwitwo Ngare wa Macharia mugigitumberia tukigwethera bandi gigikora koko gigikora gukira hau giatumbereirio anona mundu gwitwa Gathuki gigikora gikimukira mundu gwitwa Gathuki ri na DJJ ri ithuĩ tũtanamba gũkwerera wĩta mũini rĩ nĩ mambĩte gũgũkona nĩ ũhoro wama nĩ mambĩte gũthiora makangungĩria wara o rĩu rĩ ona kũrĩ ũguo Njogu wa Maisha Max rĩ kĩheo gĩa kiumĩra rĩ ũkĩriganĩrwo aca ti kũriganĩrwo kĩriganĩrwo nĩ wakunga uzazi ungalipo wakunga wa kipaji ndio ndio uraruta wira mwega muno nindi na uru na kaithu utanagĩtũrehera kĩrĩa merchandise ngorora ũhoro ũcio Wangari ndatigĩrĩire wĩ mwena ũyũ maya ma kĩrĩa ma Maisha Max Properties okay very well ũhoro ũcio nĩ ngũrora ndia mĩgũnda mĩega mũno nĩguo tũgũka na Wangari hau kwĩna open day by the way ũka mũcere nĩ gũkoragwo ndũĩ no haha site visit tũkoragwo haha tũrĩ o hakuhĩ andũ aingĩ nĩ moĩ Kamakis we Kamakis rĩ tũrathi hanene nĩguo kinye Mwalimu Farm Mwalimu Farm ĩrĩ o thĩinĩ wa wodi ya Gatongora na koguo na nginya mũndũ gwĩtwo Wangari angiuga nĩ enda kũguthũkio rĩ any day every day ndĩkoragwo ũhoro atĩ nĩ tũgatwara rĩ na bata nĩ akĩoneke bas so no hau hakuhĩ na wabici citũ ikoragwo hau nyũmba ya ĩyo ĩkorwo na Naivas wabici nĩ third floor igũkĩrehe kairĩtu gaka nĩgetha gakĩigĩrĩre rĩu wathiĩ gũcibanga Maisha Max Properties Limited no aigua Mwalimu Farm ĩriganĩtie na Kamakis na kwĩna maũndũ maingĩ mega mũno marathiĩ na mbere kũu na tondũ nĩ njũĩ nĩ ũrĩciria kwenda kũnjũria ciũria ingĩ thutha ũcio rĩ na rĩngĩ wahota kũremwo kũnjũrĩria haha rĩ thondeke namba hau namba yako ya thimũ wandĩke ti yaku ngũhe namba ndienda yaku ngwenda kuga namba yaku ya thimũ kana ya Maisha Max okay aya andĩka na ihenya nĩ 0701 570 570 wanyita 0701 570 570 iyo niyo yako ũrĩa Maisha Max Properties Limited nĩguo mũndũ akĩũria makĩria ciĩgiĩ ũhoro ũcio wĩgiĩ machamba broti citũ icio cia kũrĩa Mwalimu Farm asante na waigua kũriganĩtie na Kamakis na tũtirĩ tũrakinyia milioni nĩ 850 na waigua no handũ hakuhĩ handũ ũngĩaka na ũkageo haha ũkaringithia rwĩmbo na ũgacoka rĩu rĩ wathiĩ gũbanga iciba ũmũthĩ tũraina nyĩmbo cigana no mũrenda icibaũ rĩu ndĩmainagĩra twathiĩ site visit mũndũ orota broti yake rĩ arũgama beacon-inĩ athiũrũka beacon orota ĩrĩa orota rĩ nake rĩu acokagĩrio guoko na kũringithĩrio icibaũ tũtigakĩine tũhũ na rĩu nĩwamenyire gũthaka ngita wĩra ũcio nĩ ndigĩire ene ndiendaga kũhatĩria mawĩra wahatĩrie mawĩra ũkorage nĩ ũratunyũkithia andũ arĩa wĩra ingĩbatara ngita rĩ wĩtaga mũndũ wa gwĩta aya getha kĩrĩ gĩa thaa mũgwanja rĩ ndũgĩũka getha tũkĩigue kana bado na njĩra nguhĩ rũgano mũrenda icibaũ ona ngwĩrĩte nĩ cia site visit no racienda tũnengererie tu twakwĩhoya macambĩki nĩ makwendete twakwĩhoya yes nĩ ngũkĩrora ũhoro ũcio haya ũguo nĩ gwaka meme kayũ ka mũingĩ wĩ mwega mũthikĩrĩria njĩtagwo James Macharia CEO Top Care Rats Kenya nĩũĩ ũngĩaga kũrũmĩrĩra mĩtaratara yothe ũkĩgũra mũgũnda no wĩkore ũgĩte mbeca ciaku kana ũgũre mũgũnda ũtarĩ mũkinyanĩru na nĩkĩo woka gwa Top Care tũikaraga thĩ nawe tũgagũtarĩria mĩtaratara yothe ĩrĩa ũbatiĩ kũrũmĩrĩra ũkĩgũra mũgũnda oho nĩtũgũtaraga ndũkagĩe na ihenya ũkĩigithia tondũ mbeca icio ciaku ndũcionete na ũhũthũ wega wa Top Care nĩ atĩ ona waruta
ruta deposit nini nitugwitekageria gwaka wikarage icio ingi urihage wi gwaku na ruto na mugunda turakwenderia Juja 695,000 na kuo Joska Kagundo Road turakwenderia 445,000 tucerera ofisine citu Ruiru taoni kana Rwai Plaza kana utuhurire thimu 0719 111 555 oringi 0719 111 555. Top your lands. Kampuni ya Pwani Oil wakishirikiana na Kameme FM na Kameme TV wamekuandalia maonyesho ya Sawa Farmers Field Day pale Murang'a Gatanga tarehe 29 na 30 Aprili. Wakulima wa ng'ombe wa maziwa na wale wangetaka kuanza ukulima wa ng'ombe wa maziwa wamealikwa. Waje wajione jinsi wanavyoweza kuendeleza kilimo chao vyema na pia wajione umuhimu wa kutumia Sawa Milking Jelly wanapokamua. Pwani Oil pia wanakuletea Ama Energy supplement ambayo husaidia ng'ombe kuimarisha afya, kuongeza uzalishaji wa maziwa na kuzuia magonjwa. Karibuni nyote. Mathao kimenyithio ni Tips College aria mathomithagia kosi ngurani cia diploma na certificate ta business courses, catering, tourism, ICT, secretarial, CASNEB courses, community health, perioperative theatre, orthopedic medicine, health support, social work, electrical, plumbing, refrigeration, building and construction, motor vehicle mechanics, journalism, cosmetology, fashion and interior design, short courses, driving na ingĩ nyingĩ. Ukawiyandĩkithia nĩ ũgũthomithio computer, French na Germany hatarĩ marĩhi. Twĩna hostels na nĩtwethagira arutwo aitu attachment na wĩra. Tũcerere Tips Campus, Thika Superhighway. Thimone 0715-067272 kana 0793-684897. Email ne info@tips.ac.ke. Tips College, a highway to future success. Muikari wa Nyahururu, are you ready? Mothokijo Paints and Cement, kambuni ĩrĩa ĩkũrĩkanĩte guokana wendia wa marangi, thimiti na waterproofing kwa ihinda rĩa mĩaka 30 gũkũ gĩtarũ-inĩ kĩa Africa. Saturday no tarĩki 25 April, marĩ na mũgithi mũnene matũũra-inĩ ma Nyaroga. Captain Eithu acio all Kalau, Roriye Kasuku, Neithu acio all Jororok, Nyahururu all Jabet, Gatodia, Rumuruti na mũthia tũcoke Nyahururu Town kũrigania na NCBA Plaza kule tukanyitanĩra na team Nyama Choma Mix, Gathuke Mundu na DJ J254. Rwĩmbo ũkanagererio nĩ mzima na kũrũga wa Wanjiko. Tũcoke tũcanjamũrwo nĩ Zangalewa Troop and Dancers. Nĩũkeyumĩria tũkenanĩre tumaganĩtio nĩ Muthokijo Paints and Cements. Your hustle is on high voltage, places to go, deadlines to meet, phones to be answered. Lakini wewe ni moja tu. Tuanze wiki na Charged, the new energy drink that keeps you going when your day is in full throttle. Available in electric pineapple and lemon burst flavors. Grab a Charged now for only 50 shillings. Charged. G-Charge na Test Fiti, a product of the Coca-Cola Company. You guy, my guy, I was just chilling with my chile, you guys, then boom! Apartment started shaking. Akandishwa mbeshinda ka 1-bedroom apartment ka 5.7 M. Habari ndio hiyo. Save big, win big. Panga maisha yako. Open and save in your KCB Gold Savings account via the KCB app or by visiting any branch for a chance to win many prizes, including the grand prize ya 500k MMF deposit or a 1-bedroom apartment. Refisha ushinde. KCB, for people, for better. Regulated by the Central Bank of Kenya. Kameme Classifieds. Kuri we muruto urarikirie form 4 gweterera gwaku ni gukinyite muthia. KUPS portal riu ne hingure na Chuka University me haha ni undu waku gucenjeria rucio rwaku na muturire waku. Mena courses cingi kuheithia mawira ta Science and Technology, Engineering, Humanities and Social Sciences, Business, Education, Environmental Studies, Agriculture, Law, Nursing and Public Health na ingĩ nyingĩ. Guku nikuo muruto akenagira muturire wa kiriu kuma gym
swimming pool na extravaganza cia unduire. Campus ciao ni accredited na nicio Chuka, Nairobi, Chogoria, Embu na Igembe campuses. Wetereire ki? Wiyandikithio muthi na Chuka University kugerera KUPS portal na umetio cukuru wa mwanya hariwe. Uhoro makiria hura thimu 0202 310 512. Kameme Classified. Kameme Kayo Kameme Kayo Kameme Kayo Kamoinge. Mathaa ukimenyithio ni thirikari ya Kiambu County. Thirikari ya Kiambu County itongoretio ni His Excellency Governor Dr. Kimani Wamatangi ni kumenyithia ene ngundu na broti ati ni iraheana 100% waiver hari interest na ndosho kumana na marehi maria matarihitwo o nginya tariki 31 Mei. Urihi waku wa magoti niguo uhotithietie thirikari ya county gutwarithia na gukuria mitaratarata waki wa nathari ECDE 512 mathibitari matandatu ma level 4 na 26 ma level 3 kugura dawa na mashini cia thibitari gwikira thitima cia sora mabarabara-ini na mathoko no heani wa indo cia urimi kuriha cerera ofisi ya muthubari kuria ngondo yaku iri na kopia maratathi ma ngondo na rithiti ya mwisho kuriha niguo kuhea waiver no muhaka urihe kigina kiigoti ria tiri ria kahinda karia utarihite marihi ni kuri account ya County Cooperative Bank kana M-Pesa Paybill 4162022 account 202652SE36T975. Dr. Kimani Wamatangi, making Kiambu great again. No wende guthomithio uterefane njorua nigetha nawe utuike njorua. Oka Jordan Driving School and Modern Machinery Institute. Thukuru utekete Kenya na nja wa Kenya. Gukura thomithio na ngari cia kisasa iria ni saloon cars, vans, bathi, lorry na heavy machines ta excavator, forklift, motor grader, backhoe, wheel shovel na ingĩ nyingĩ. Wĩyandĩkithio mũthĩ honge-inĩ citũ Thika Town. Wĩteithie Ngoigwa, Keno, Makongeni, Kiganjo, Mogoga na Kamakis. Tuhũrĩre thimũ mũthĩ 0707 595 676 kana ũcere campus itũ ya kisasa Jordan Towers, Elimu Center, Kwame Nkrumah Street, Thika Town. Jordan Driving School, the #1 driving school in Kenya. Ehi we muremi, Botachem Limited ni makureheire dawa citiganite cia kuhurana na ria, ba, ona tutambi mugunda-ini waku. Oho, marina Maxigro Fertilizer iria ungikira mimera o yothe na ihinda o riothe. Kumenya maingi megie dawa citiganite kuma kwa Botachem na fertilizer ino ya Maxigro ni tukihumuka na Man Simon na Kata mitambo-ini ya Kameme Kayo Kamoinge. Hihi ni wiriragiria guthomera kothi cia International Travel and Tourism, Airport Operations kana Cabin Crew? Nyitanira na Charles Gakuo uria ni Managing Director kuma Air Travel and Related Studies Center agigutariria uria ungithomera kothi icio na ingi nyingi. Ni wakeri tukiarahuka guku gwa Kameme Kayo Kamoinge. Mathaa ukimenyithio ni Revisha na KCB. Save mbeca thĩinĩ wa KCB Gold Saving Account na no wĩhotanĩre o nginyagia nuthu mirioni thĩinĩ wa Money Market Fund account yaku ona kana nyũmba kũrĩa Tatu City rungu rwa Unity Homes. Revisha and win big with KCB. KCB, for people, for better. Mawatho na mĩtaratara kũrũmĩrĩrwo. Kameme Kayo Kamoinge. Gũkũ nĩ mũciĩ. Ndeto ciakwa ndũciũĩ no ngwĩrire na woya kĩnua igũrũ ciheane kĩnua papa no tagathuku waga gũtumia ngũgũtuma na mũcobe kau kanua kau. Njĩtagwo Kũrũga wa Wanjikũ na nĩ nyendete Kameme FM. O mũthenya wa Saturday cikĩhanda thaa 4 rĩrĩmbũka Overdrive ũkĩreherwo nĩ Paulo producer na Wangari wa Macharia. Kwanja haha rwĩmbo live tũkoragwo twĩkuo sana. Kau kanua kau kanua waga gũcenjia kũgatuma macindano. Kameme Kayo Kamoinge.
Mwago tosha. Asante sana mitambo-inĩ ya Kameme Kayuka Mwingi. Welcome back. Nigetu Mr. Pika na Paul the producer. Na nigetu Wangari wa Macharia. Na ngatho cia mwanya muno makiria ni undu wa guthie na mbere na gututhikiriria o kuria guothe uratuthikiriria uri Kenya na nja wa itoka cia Kenya. Asante sana. Oh yes. Ona wewe uratwandikira, ona wewe uratwirorera kuria mwena wa Facebook by the way. Thank you so much. Na twambe tukwire ati kuheo janjo ni imwe ya njira iria cia kurigiriria mirimu itiganite kuri family, ciana na andu othe. Janjo ya mbere ya ciana ibatie kuheanwo hindi ria ciana cia ciarwo na kuringana na mutaratara wa kibururi uria wigitwo, na niguo gutigirira ati ni ciakora cire gitire kumana na mirimu na cire no gima mwega wa mwiri. Murugamo wa World Health Organization Week 2026 ni for every generation. Vaccine works. Niguo. Na janjo ni koretwo muhari-ini wa mbere kugitira mioyo ya njiarwa ciguka, na ni janjo ta BCG iria iragitira murimu wa TB, OPV ya injection ya polio, na OPV ni hari oro yes, iria gukundio twana niguo na ni hari ya guthesho niyo injection ya polio. Oh, yes. Igua ciana iraheo dawa ya polio. Nayo pentavalent itago pentavalent iria irigereria diphtheria, not diphtheria, diphtheria, tetanus, kidogo hepatitis B na influenza, PCVIO ya kurigireria pneumonia, rotavirus nayo ni ya kurigireria kuharwo, vitamin A ya Leona ya kugacĩrithia immunity. Niguo. And hari measles, rubella, eno egiragĩrĩria measles na rubella. Yellow fever vaccine, yes, ya kugirĩrĩria yellow fever. Niguo. TCV ni ya kurigĩrĩria typhoid fever. Malaria vaccine nayo ni ya malaria. Kĩndũ gĩgwĩtwo HPV vaccine ni ya kurigĩrĩria cervical cancer, na TD vaccine iria irigagĩrĩria mwana na nyina kumana na tetanus na diphtheria. Na janjo ici ciothe ni facĩrĩre na ndomereri ino ureheirwo ni Ministry of Gima wa Mwiri, UNICEF, WHO, Gavi na nyiti itemi othe. Ngatho cia mwanya kuri nyuo muratwandikira, andora no wageithio muno ni Grace Kaithuma. Nimesalimika sana Grace. Na mundu ogwetwo Joram wa Gikomba kwa mitamboni sana. Ona kene ndamuona mundu ogwetwo Gateyo Rugundi arauga good morning, salimia Paul sana, na mundu ogwetwo Mburu Matigari mwena wa Nyeri. Asanta. Nona guku rungu we kindu gigwitwo ki? Kwina TV. Cihurite haha by the way. Yes. Ane gwikirira mundu uri kuria Facebook ni aguciona ni mona cikuhingaga njogu maguru guku. Studio ni nyihire. Na indo ici ciothe ci thiini wa thoko ya Soko Murwa. Na kuingira thiini wa thoko urahinya *441#. Oh yes. *441#. Waingira thiini wa thoko. Kana wahinya *441# ni ukurehero indo iria ci thiini wa thoko. Wahinya ugu gukora ku kwina kindu gigwitwo TV taici cia muigana wa 17,000. Kwina ng'ombe ya ciringi 120. Yes. Kwina kindu gigwitwo shopping ya ciringi 30,000. Na shopping tikuga ati ni ugurirwo indo ureherwo. Aca. Tira kurehera sukari. Aca. Ni unengerwo kamanjika. Niguo. We wipange. Yes. Nengerwo kamanjika wekete. Wipange. Urathi kugura igwa. Uragura ndare. Ndare. Pesa ni ciaku. Niguo. We uthie wipange. Yes. Kwina kindu gigwitwo nduthi ya 150. Niguo. Hena thimu. Yes. Hena bill ya mutumba. Hena school fees. Na hena kindu gigwitwo indo ni nyingi. Ingira thiini wa thoko riu na uragura tigiti waku na kwambiria ciringi 20. Yes. Nginya ciringi 60. Niguo. Andu megurire kwigurira kore wa *441#. Tari mundu ugwitwo Francis Derituri. Ndiakino ni egurira TV. Congratulations Francis. Ogo turaria. Ye kana twethana nake. Ethana nake tuigu amigura ciringi cigana. Mwetire TV yake. Yes. Nyondo akuguthuka kuria gwa *441#. Ketwethana na riri. Mundu gwitwo Francis. Na itinagithira Francis agura yake. Ona tiguthira. Twende twakianjiriria thoko. Ni thoko ya hingurwo.
ona eguthuka ku twakwira taru hari Habiru ona hari Habiru ni moragira kidogo kaya ni ndenda TV na thimo Biru riu ndagura. Hello Francis. Yes sio kwero atia my brother Utina oru njetago Faru producer ndako horera kuma gwa Kameme tondu we no aguthuka hare thiini wa thoko ndaguthuka hau da record wendaga kunyitira TV ga TV akiriko kau riu turagwitira kuma gwa Kameme nikaingire na ayeni wakagora na mbeca cigana go bidere na shiringi 48 bob. Imagine mutambo cia ugura na shiringi 48. Congratulations. Asante. Mudogo tu Francis. Thank you. Amen. Na yorathimo. Asante. Aya, akigwa ucio ni Francis ne igira thiini wa thoko egurira TV na 48 bob. Wow. Na riu ri no atwire TV eyo ri kana yakomienda TV kana ibesha kana ikirio mkwanja niguo ajipange ugo nae guthuka thiini wa thoko oro riu *441#. Oh yes. No agithie ni mundu gwitwo Agi Moses. Nimesalimika sana. Agi Samuel. Agi Samuel. Aha. Wagithio ni Alex wa jamii. Alex ndagaithika muno. Na mudogo tojo na wa Luthuli. Yes. Na Joan Shike gwasalimika sana. Ajathiwa iria kuma Pwani. Arauga kume mitambo-ini sana. Mudogo to Pastor Sami Muhia wa JCM ya Naivasha. Wow. Mesalimika sana. Sema nisalimie Paul. Na nguririkanie Mathaga Festival. Ni tariki 2 Mei. Niguo. Saturday rege by the way. Saturday rege. Niguo twina Mathaga Festival kuria Sila Gardens Kasarani. Na ainini igitoro kwina waithaka wa Jane. Twina mundu gwitwo John Bogwa, DJ Dibull, Bashko Mushedo, mundu gwitwo DJ Mo, Wanja Sali, mundu ogwitwo tukugite Tony Young, MC Hype D. Na mundu gwitwo MC Sekjen. Yes. Goni wa Thoita. Ole Matope. Ugu ni mwago gakoro wi munene na turakwirio wigurire tigiti waku tene by the way. Yes. Nigetha wikarage na tigiti waku muhuko. Ndakwiriria atiriri. Ongirora ri ni kuona Astacia undu mokaga makiohaga ndu tunyamu twiho. Niguo. Ribbon ngwiciria mohanaga kuringana uri itiroka ithirite. Kugu heka ribbon ungihocereirwo ukiro gatumwo nako. Na kuria thutha. Yes. Gura tene wifange urizaviro gategaku haha mbere. Yes. Na tigiti by the way tigoro tondu Alibad ni ciringi 1,500. Regular ciringi 2,000. Yes. Na ticket for 2 2,500. Na ticket for 5 6,500. Yes. Zira tunamagana 500. Tigiti turagura ko? Turagura kuria gwa *826*35#. Ate *826*35#. Oh yes. Na ndeto njega ni ati tarutha ici ugo turaria waingira ku wegurira tigiti ithaa riri andu a mbere 5 niguo nimekuongererwo o mundu tigiti. Niguo wagura tigiti 2 ukongererwo ingi 2 okorwo na tigiti 4. Koguo guthoka ku ororu andu a mbere 5 thaa ici ugo twanjia gutara tukumanengera o mundu tigiti tukumatugana o mundu tigiti *826*35# ngira ku wigurire tigiti nigetha ugifange tene ni tene. Sege Jesini akugeithia ni ndageithika muno Sege. Na ni akenirio ni kaundu karia kariri gakarma aiga ona kenia thia kwendia spare mundu akakagura abura ni bia cigana akamuria tondu ina gibara thiini acoka agathie ayuka akora ni agurwo anjira kaundu kau ni kamukenagia muno. Ishaenda customer ito nona ekombete kwaria uru agacoka akwenderia guoya lakini kuna container
ina zitakuwa zimefika by next month. Ndo kasi mama tudagiligwa na kaudo kau. Kuna container. Kuna container. Dina murigo wakwa we maine. Wata ukinya next week yoguo. Nugo korore. Nugo lewo. Yes. Aya, asante sana. Mudogo tu kinuthia wa Njiro. Unole ogidona nimefanga. Guza kidogo. Oi. Arata kwa bori diunekaga thodu yunekaga ere ajega ya igokona. Koigwatene ani we agera bata koigwatene ani onigera ciana ganie na rume. Ndamenya kuri uragia ngiona wake muke amarime. Ndamenya kuri uragia ngiona wake muke amarime. Gai baba. Cieka ujikite nicike nyonetie ati ndwanyendaga nĩnienda kwĩrigĩrĩirie. Nainda nĩ ithiru rĩa gũturia maru ĩngĩturĩria mũndũ ũrĩ na thakame terĩa ndĩ nayo. Maĩ ani ũnyambũri na rũo thiĩ na wega. Maĩ ani ũnyambũri na rũo thiĩ na wega. Thiĩ na wega nĩ gwetha ũngĩ. Maĩ ani ũnyambũri na rũo thiĩ na wega. Maĩ ani ũnyambũri na rũo thiĩ na wega. Maĩ ani ũnyambũri na rũo thiĩ na wega. Anie thiĩ na wega nĩ gwetha ũngĩ. Kanie kore thini wa thoko ya soko Murwa star 441 hash igera kuo wegorere kindu oro riu taru mondo ogwetwo Eunice Jerry. Yes. Eunice ndona yegorera kindu gigwetwo school fees. Congratulations Eunice. Na kore kwe bero ale he bero ya mutumba ngo niguo atire mondo ro rathie ho na haria he ng'ombe ata imagine ro na taridero akikorwo no kuinuka na ke majika niguo ke ngiriga na ria 20. True ikira thini wa thoko star 441 hash. Yes. Wanjohi beta. kiraka endo vito na weyo gesa bisoka ekio yora bio ina yaga moeni yo i mwendwa sodi ni wewa tubire thoko iname yo i mwendwa sodi ni korogerera neto tamaithikiri sodi
Kenya gya susu netawa kendaga ndigerwo kirumi iui mwendwa soni mwendwa soni ona itine oe arume niogi iui mwendwa soni na niogi monaga igesika kwatiro negua Majikia urine ndagoire wengaine Niria wamenire nendakendirwo Atigire mwaoe gikora igima Iui mwendwa soni aria tho ikagio Dio egoaga Iui mwendwa soni na muikia nerirwo Ino imwereri Soni Kogo aciarirwo nĩ wendo witũ Gĩtuĩka magerio kũrĩa andũ aitura Tondũ no aheaga aciari akwa gĩtĩo Iui mwendwa soni gwitũ kĩa rũtara twĩhokete o Ngai Iui mwendwa soni gwitũ kĩa rũtara ngoma itithĩnjagĩrwo Nĩguo Oire biyo naga kengara Wagua wethere na werurerie Nesia sura koyo Ikeria kumo Iui mwendwa soni Rewo no kinyenda Totikionana Iui mwendwa soni We mwe uru jeri Ndokoria ikiomoka Soni Voy gwetia lete ¿Qué sole kidogo Zana Sikia wingo ya Akiuga hapo studio Onoriro tigo korana takwa de muere Kahe koniro kinya mbere ya ithe Onoriro tigo korana takwa de muere Kahe koniro kinya mbere ya ithe Aratakwa Emwonuoriro maito mojiari anjerete Ete muthurio kibaba Amidi ke hota gweta muthuri yo baba Onake korera ngari kana he mugunda Amidi ke hota gweta muthuri yo baba Onake korera ngari kana he mugunda Joyo baba wajiarire waderire na mathina Ucio no wikita baba Hey
Benedito kwe mae ne nyota ye baba Muthuri uyu moya ndira tunyatwo ni baba Kaka Benedito kwe mae ne nyota ye baba No kainuka kaga baba gucererwo tigotira aikoge no taithe Amidi ke hota gweta muthuri uyu baba Onake korera ngari kana he mugunda Amidi ke hota gweta muthuri uyu baba Onake korera ngari kana he mugunda Juyo baba wajiarire waderire na mathina ucio no ingita baba Twareaga miaka gukono burai ucio yo kurema wega tondu ni akire indo witũ twareaga miaka gukono burai no ndingĩendia ũrigithathi irio cia ndata Esau endirio ũrigithathi wake mũthuri ũyũ njiguaga gĩtwaitha wa komo ũria kamwe angĩtũkora tũkĩgerere rĩkũ mũthuri ũyũ njiguaga gĩtwaitha wa komo Kuria koma geto kora tukegerere riko tugekua ki tugekua tuhane ota wakahare akuira kijerete kebi Kuwamo de diemo sio ndiko imana thome Kiria giakereire bunda gicokere nyũmbu Kuwamo de diemo sio ndiko imana thome Kiria giakereire bunda gicokere nyũmbu Nĩ kũrĩmia tone tigiti njokerere baba witũ itinĩ rĩa mwana Korera ngari kana he mugunda Amidi ke hota gweta muthuri uyu baba Onake korera ngari kana he mugunda Juyo baba wajiarire waderire na mathina ucio no wĩkĩta baba Woigire guturira thina ugikiriganirwo utariri muigire kione uria uranyamarika ni mwiro wa ngoro o uria utakinyaga kione uria uranyamarika ni mwiro wa ngoro o uria utakinyaga muhanane igua maragitheka makono ria gituri
matingia gũkua thaĩ ciana igĩkũrĩrĩra gũtirĩ wĩtemaga agĩtemera ũngĩ kĩone ũrĩa ũranyamarĩka nĩ mwĩro wa ngoro o ũrĩa ũtakinyaga kĩone ũrĩa ũranyamarĩka nĩ mwĩro wa ngoro o ũrĩa ũtakinyaga na muthenya ngegeria twarĩrĩrie ũkiuga karothwa ũkiuga wendo witũ ũrĩo nĩ memenye ũguo agĩtathuri tũgĩtigithũkanio kĩone ũrĩa ũranyamarĩka nĩ mwĩro wa ngoro o ũrĩa ũtakinyaga kĩone ũrĩa ũranyamarĩka nĩ mwĩro wa ngoro o ũrĩa ũtakinyaga udige muhanane oigua maragĩtheka makona ũrĩa gĩturi matingia gũkua thaĩ ciana igĩkũrĩrĩra tondũ gũtirĩ wĩtemaga agĩtemera ũngĩ kĩone ũrĩa ũranyamarĩka nĩ mwĩro wa ngoro o ũrĩa ũtakinyaga kĩone ũrĩa ũranyamarĩka nĩ mwĩro wa ngoro o ũrĩa ũtakinyaga mitarazaro kakuria babo kanyonia baba riticaine wira gwate gutirika guteaga nyamba na kaba gutererwo mami andu agutira no hari undu ndiitakere ndamenya mami witũ mami endogoria tuthie tukamwethe ie nyumo nikia giki kia ngoro nĩtũthiĩ mami na mũndũ ũgwĩtwo Alice Muthoni onake ndĩrona nĩ egũrĩra thimũ kũrĩa thĩinĩ wa soko murwa *441# ũnjĩraga nĩ kwarĩ baba ũrĩa wakĩnjiarĩte akĩũrĩra mathare barĩ igũrũ ndogondogo ĩnĩ ndigagwo nĩ gĩtũmi kĩa baba witũ athiĩ akĩriganĩrwo nĩ mũciĩ na ithuĩ ciana ciake ndigagwo gĩtũmi kĩa riganĩrwo mami witũ mami ena ndũtehagwo tarĩ mwatie kĩrigwo na ithuĩ tũkamũnyita mũtwe ũyũ nĩ mama mũnini ndarĩ bata na ithuĩ amunyeire thoka ciothe cia mĩgũnda ya baba
Ibwetene twahandĩte kahũa twĩteithie akĩmbunyĩra gothe thĩ ng'ombe akĩendawa nĩkĩo twatũra gwake tũturĩtie maru mami witũ mami ngũmwĩra atĩ nĩ ngwĩka ũhiki ekũnuma na rĩo kiugo atanjĩtĩte Hiki wakwa nĩ wa Jumamothi ũkwenda tũkera andũ atĩa baba witũ e muoyo niĩ ndingĩenda gethe mũthuri ũgĩtuĩke mama nĩ mbica njoru kũrĩ andũ arĩa moĩ niĩ ndĩ baba kuma tũthiĩ tũgethe baba Nairobi mami witũ mami ndongoria tũthiĩ tũkamwethe niĩ nyumwo nĩ kĩeha gĩkĩ kĩa ngoro ĩni ũguo Nairobi nĩ mbere ya Gathara-inĩ Uraigua kĩnoria ndĩraigua maũra atĩ Nairobi nĩ kũ atĩ Nairobi nĩ kũ nĩ mbere ya Gathara-inĩ thutha wa Gathara-inĩ baba etagwo Motabae kumbe hata wewe hujui Mupya. Hiyo ni mupya. Ndĩraigua. Hiyo sijawahi sikia. Nairobi nĩ mbere ya Gathara-inĩ. Na thutha wa Gathara-inĩ nĩ Motabae. Na ngũririkania atĩ kũheo njanjo nĩyo ĩmwe ya njĩra cia kana cia kũgirĩrĩria mũrimũ ĩtiganĩte kũrĩ bamĩrĩ, ciana na andũ othe. Njanjo ya mbere ya ciana ĩbatiĩ kũheanwo hĩndĩ ĩrĩa ciana ciaciarwo nĩguo kana kũringana na mũtaratara wa kĩbũrũri ũrĩa wĩigĩtwo nĩguo gũtigĩrĩra atĩ nĩ ciakũra cirĩ ngitĩre kumana na mĩrimũ na cirĩ na ũgima mwega wa mwĩrĩ. Njanjo nĩ gĩkoretwo rĩ mũhari-inĩ wa mbere wa kũgitĩra mĩoyo ona njiarwa cigũka na njanjo ici nĩ ta BCG ĩrĩa ĩragitĩra mũrimũ wa TB, OPV oral kana IPV injection ya polio, pentavalent ĩrĩa ĩragitĩra diphtheria, tetanus, hepatitis B na influenza, PCVIO nayo kũgitĩra pneumonia, retrovirus nayo kũgitĩra kũharwo, vitamin A kũgacĩrithia immunity yaku, measles, rubella nayo nĩ kũgirĩrĩria measles na rubella, yellow fever vaccine ya kũgirĩrĩria yellow fever, TCV nayo nĩ ya kũgirĩrĩria typhoid fever, malaria vaccine nayo nĩ ya malaria, HPV vaccine nayo nĩ ya kũgirĩrĩria cervical cancer na TD vaccine ĩrĩa ĩragitĩra mwana na nyina kumana na tetanus. Nao hena TD vaccine ĩrĩa ĩgitagĩra mwana na nyina kumana na tetanus na kĩndũ gĩgwĩtwo diphtheria. Na njanjo ici nĩ bacĩrĩre na ndũmĩrĩri ĩno wareherwo nĩ Ministry ya ũgima wa mwĩrĩ, UNICEF, WHO, Gavi na anyiti itemi arĩa angĩ. Na ngũririkanie ũgũthũke kũrĩa thĩinĩ wa thoko *441# wĩgũrĩire kĩndũ nĩguo rĩu mũthĩ warora rĩ nĩ ũrona andũ mambĩte kũra, andũ nĩ moreire ng'ombe biũ na harĩa ha school fees. By the way, ha school fees? Yes. Na ngwĩre school fees rĩ rĩu maũndũ ta mau nĩho mũndũ aroraga nĩguo to rĩu rĩ ti andũ othe maratwara mwana thukuru. Koguo andũ magĩteng'erera harĩa he TV rĩ no thi harĩa he school fees nĩguo no ũtũmĩrwo school fees no rĩu ũkorwo wĩna mabata mangĩ ma kĩmbeca nĩguo wĩbange. Koguo rĩ gũthũka thĩinĩ wa thoko oro rĩu *441#. hĩndĩ ya mbere ndakuona mwendo ndakwendire mũno nayo kĩnyonia na ciĩko nĩ ũnyenda ithuĩ wakĩrĩ iti ũgekĩra rũa rwa mbũri aine mwega nĩ ahingũrire maitho ithe kũna mwendwa nĩ woĩ nĩ ihinda waneagĩrwo hĩndĩ ya mũhuko ta njũgũ karanga wanjĩra ũnyenda mũno ta ũkĩga na thabibũ ũrĩa kĩwendete ta macũrwa iembe macũrwa iembe hĩndĩ ĩrĩa ũkũnyua mũthuba mũgĩthekaga na rũme athĩthĩinĩ rĩgoco ĩno
maithori ayuria mutura moyo menya na kirinjereri aniore agerwa thino na weterere ithe kona mwadwa ni woe ni idone agiro inira muko tanyogo karanga anjera unyenda muno ta ukikana thabibu uria kiwendete ta macondo iembe no nini na ni akariuko nyingi kama umaro ni airaga nduke ambe mauni gathiũĩ mweri kamũingĩ koyaga ndĩrĩ makero nĩ ũimba menye nĩ kĩimbũkaga o biũ itheko na mwanwa nĩ woĩ nĩ inda ndeagĩro hĩndĩ mũhuko ta njũgũ karanga kanjĩra ũnyenda mũno ta ũkĩkana thabibũ ũrĩa kĩwendete ta macũnwa iembe macũnwa iembe mwendwa muthie no kuo kwega amukosa mira mpenzi ni mtumwa iga kuona wihotete ni aciari akuraherithia arĩkĩtie wĩra kamacokia wandu kũrera itheko na mwanwa nĩ woĩ nĩ inda ndeagĩro hĩndĩ ya mũhuko ta njũgũ karanga manjĩra ũnyenda mũno ta ũkĩkana thabibũ ũrĩa kĩwendete ta macũnwa iembe Wĩre no nĩ thĩ na nĩ akariũko nyingĩ amaumaro nĩ airaga ndũke ambe kaũni gathiũĩ mweri kamũingĩ koyaga ndĩrĩ gakero nĩ ũimba menye nĩ kĩimbũkaga o biũ itheko na mwanwa nĩ woĩ nĩ inda ndeagĩro hĩndĩ ya mũhuko ta njũgũ karanga kanjĩraga ũnyenda mũno ta ũkĩkana thabibũ ũrĩa kĩwendete ta macũnwa iembe muthie no kuo kwega na mukosa mira mpenzi ni mtumwa iga kuona wihotete ni aciari akuraherithia arĩkĩtie wĩra kamacokia wandu kũrera itheko na mwanwa nĩ woĩ nĩ inda ndeagĩro hĩndĩ ya mũhuko ta njũgũ karanga manjĩra ũnyenda mũno ta ũkĩkana thabibũ ũrĩa kĩwendete ta macũnwa iembe Kuria kĩwendete ta macũnwa iembe Kuria kĩwendete ta macũnwa iembe Kuria kĩwendete ta macũnwa iembe mitambo nĩ ambire gũgĩka atĩ hanini hoya yamba gũtuĩka haha kĩnũthiai tũthondeke o hanini nĩ hainamana hanini aizuru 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 nĩ mitambo-inĩ ya kameme kayũka mũingĩ waya nĩ amba gũtuĩka hanini aya na tũrathi na mbere na kũnyitanĩra na mũndũ ũgwĩtwo Kĩnuthia wa Wanjirũ na banda yake tabarĩra nĩ ya Rĩrĩmbũka Overdrive magĩthondeka hau nĩ ndĩrona kũrĩa mitambo-inĩ ya Facebook asanteni sana nĩ arĩa maragĩthi na mbere na gũtwĩrorera na arĩa marathi na mbere na gũtũtũmĩra ndũmĩrĩri magĩthio nĩ mũndũ ũgwĩtwo Eric Bakita mũndũ ũgwĩtwo Chege Jesse nĩ ndamuona na mũndũ ũgwĩtwo Jogona wa Luthuli Alex wa Jamii salimika sana na mũndũ gwĩtwo Joan Shikegwa na ngũririkania kũrĩa gwa soko Muru orahinya star 441 hash ndũĩ kana nĩ wĩingĩrire kuo ũkorwo ũkĩgũrĩra kĩrĩa kwenda wahinya star 441 hash kwĩna indo ta ng'ombe twĩna kĩndũ ta TV twĩna thimũ ya mũigana wa ciringi 70,000 na kĩndũ gĩgwĩtwo gas cooker hinya star 441 hash ũkorwo ũkĩgũrĩra kĩrĩa ũkwenda waya nĩ yagira mwena ũcio tuendelee sasa.
njuke niguo njike aibu kunuma mbere acio ngĩ ũkĩnyonagia matharau ũkĩndora manjira ta ikũmbĩ tarĩ mbembe gũtirĩ ũndũ nĩngwĩthiĩra tondũ niĩ ndĩ mwĩhĩtũkĩri nokorwo nĩ ndoi nĩguo gũgatuĩka oi Ngai wakwa ndeithia niĩ ndĩ mwĩhĩtũkĩri ũndeithia wanumire mũno kĩonagio cio kĩndũ nyenda kiugae maica-inĩ maku gũtirĩ andũ njũkagĩra ona thakame-inĩ yaku gũtirĩ andũ njũkagĩra gũtirĩ ũndũ nĩwaganirwo ningĩ niĩ ndĩ mwĩhĩtũkĩri nokorwo nĩ ndoi nĩguo gũgatuĩka oi Ngai wakwa ndeithia niĩ ndĩ mwĩhĩtũkĩri itathũire na nditarĩ ithori rĩakwa ngĩrĩrĩra wendo witũ rekania nĩtware makwa mũtigo nacio mwendaine tondũ wendo nĩ wa Ngai ningĩ niĩ ndĩ mwĩhĩtũkĩri nokorwo nĩ ndoi nĩguo gũgatuĩka oi Ngai wakwa ndeithia niĩ ndĩ mwĩhĩtũkĩri kahita kũrĩa thĩna tondũ twendanĩire o Kenya na tũtiganĩra o Kenya ningĩ gũkũ ti rũraya atĩ ngwendwo njarie gĩthũngũ gũthia ngoro hanini njarie gĩkũyũ nyone ũgĩ nokorwo nĩ ndoi nĩguo gũgatuĩka oi Ngai wakwa ndeithia niĩ ndĩ mwĩhĩtũkĩri Koigwo kũrĩ kĩmĩkĩmĩ igũre tiga kuona tokinyĩte Ngai ta ũiganĩire ũtigĩte kũngĩ kũingĩ ũgĩkarekia rũgendo ona Roma mwendwa wakwa ndĩakirwo na mũthenya ũmwe nokorwo nĩ ndoi nĩguo gũgatuĩka oi Ngai wakwa ndeithia niĩ ndĩ mwĩhĩtũkĩri koigwo kũrĩ kĩmĩkĩmĩ igũre tiga muona tokinyĩte Ngai ta ũiganĩire ũtigĩte kũngĩ kũingĩ ũgĩkarekia rũgendo ona Roma mwendwa wakwa ndĩakirwo na mũthenya ũmwe nokorwo nĩ ndoi nĩguo gũgatuĩka oi Ngai wakwa ndeithia niĩ ndĩ mwĩhĩtũkĩri uliza dike Eika gwaku mwendwa ikana ite gwaku ndigacoka Ideiga mbere yaku mwathani Ideiga mbere yaku mwathani Kaithĩria ndĩ mwĩhĩtũkĩri
gũgekĩra riũa rĩara mũgũnda wa gũkombora ndũkagwe iga kũrĩa nguo ya gũgekĩra riũa rĩara mũgũnda wa gũkombora ndũkagwe iga Susie. Tondũ sura yaku hana mũcericeri akĩnjĩtana mwena na kehera kĩndirikania ciothe ciahenia ti thahabu akĩnjĩtana mwena na kehera kĩndirikania ciothe ciahenia ti thahabu Susie. Ndiriria timona nĩ ũiru ũramũrĩa ũgĩtua na ngoro wĩkendo wake ndũthia ithene mũkwando ira ngĩkĩra giko mũthuri gwarĩ mũici akĩoho mĩaka mũgwanja ithene mũkwando ira ngĩkĩra giko mũthuri gwarĩ mũici akĩoho mĩaka mũgwanja Susie. Arĩ mũthagi ũkahikirio nĩ kĩndũ ũrĩa woinaga ndĩramakire ndonaga majia cibũ gũkua ũbani ndegwo nĩ Ngai na caitani ndĩramakire ndonaga majia cibũ gũkua ũbani ndegwo nĩ Ngai na caitani thiĩkũ. Ũkehete ũhoro wa mandĩkia bagĩte wĩrohanaga nĩ ũndũ wa kwaga mathabu mwĩci wa wendo wene nĩ arĩ na kĩrumi Ngai ũrahutia athuri aya matue cira wega mwĩci wa wendo wene nĩ arĩ na kĩrumi Ngai ũrahutia athuri aya matue cira wega na ma kĩhoto kĩhũthĩke. Tondũ ndatuĩrwo thĩnjo no Ngai rwarendie amũgũnda ndiendia tondũ nĩ wa bamĩrĩ Ngai njirĩrĩra tondũ ngoma no gũtheka amũgũnda ndiendia tondũ nĩ wa bamĩrĩ Ngai njirĩrĩra tondũ ngoma no gũtheka aratheka. Ihĩcia thamba itiotaga mwaki rĩngĩ na merĩca mano ya butha nĩ poisoni mbeca wĩnacio nĩ njega ĩndĩ no gĩkuũ arekĩra niĩ ngũrara ndĩna kĩremba mbeca ũrĩ nacio nĩ njega ĩndĩ no gĩkuũ arekĩra niĩ ngũrara ndĩna kĩremba mũtwe kũhonoka.
gutiga mwana wa mĩeri ĩtatũ kora tio gutiga mwana wa mĩeri ĩtatũ kora orororo mwana tiga kũrĩra orororo mwana tiga kũrĩra oga mũnyonyi mwana tiga kũrĩra mwana oga mũnyonyi mwana tiga kũrĩra mwana Gethira nyokwa koya magũrũ akora Rio gethira nyokwa koya magũrũ akora Orororo mwana tiga kũrĩra Orororo mwana tiga kũrĩra Oga mũnyonyi mwana tiga kũrĩra mwana Oga mũnyonyi mwana tiga kũrĩra mwana Atiga mwana nyumba wa mĩeri ĩtatũ akora Atiga mwana nyumba wa mĩeri ĩtatũ akora Orororo mwana tiga kũrĩra Orororo mwana tiga kũrĩra Oga mũnyonyi mwana tiga kũrĩra mwana Oga mũnyonyi mwana tiga kũrĩra mwana Kwogithia goka Ndirendo neciarage Toye kwogithia goka Orororo mwana tiga kũrĩra Orororo mwana tiga kũrĩra Oga mũnyonyi mwana tiga kũrĩra mwana Oga mũnyonyi mwana tiga kũrĩra mwana Kwogithia goka Ndirendo neciarage Toye kwogithia goka Orororo mwana tiga kũrĩra Orororo mwana tiga kũrĩra Oga mũnyonyi mwana tiga kũrĩra mwana Oga mũnyonyi mwana tiga kũrĩra mwana
Sana igoreba kwagira metambo-inĩ ya kameme kayo ka mũingĩ na ngatho cia mwanya mũno makĩria nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere na gũtũthikĩrĩria na ngũririkania atĩ thutha wa ica ikuhĩ tũgũkorwo tũkĩhurũka kũrĩa mwena wa Olkalau. Oh yes. Tũnyitanĩre na mũndũ ũgwĩtwo mzima mena mũgithi mũnene mũno wa Mũthũkijo Pain nĩguo ũmũthĩ nyama choma ũkĩririkana kũrĩ mwena wa Nyahururu mũndũ ũgwĩtwo Gathuki Modo nĩguo na DJ J na mũgithi ũrahungũra matũra maingĩ mũno kũrĩ ũgwĩtwo Kapteni ndũkakorwo maingĩrĩte Kapteni ndiĩ kana nĩ ũkũĩ aca na Kalau kũu guothe tũgũkorwo tũgĩkĩnyitanĩra nake na nĩgetha agĩtwĩre ũrĩa maũndũ makĩhana. In the meantime mũthikĩrĩria ingĩra thĩinĩ wa thoko ya Soko Murwa kũngwĩrire indo nĩ nyingĩ. Tarũ mũndũ ũgwĩtwo Merian Wacuka leo nĩagũrĩra school fees. Congratulations Merian. Na ciringi 28 peke yake. Imagine. Nĩguo school fees nĩ ya mũigana wa ciringi 20 na ngũrire atĩrĩrĩ tarũ ho school fees rĩ yũthiĩ wakora hatirĩ na karaini kanene tondũ wa rĩrĩ mũndũ ũrĩkĩtie gũthomithia rĩ arigagwo araingĩra gwĩka atĩa kũgĩra kĩ agathiĩ handũ hangĩ rĩu agũtigĩra no rĩu ũkariganĩrwo atĩrĩrĩ no ũtũmĩrwo ndĩroka atĩ nyandĩke thukuru karoka geka manjĩka nĩguo we wĩbange star 444
#441# ingira thiini wa thogora riu wigurire kiria ukwenda na thogora uria wathe muno utari waiguikana niguo na kuo kuheo njanjo ni imwe ya njira iria cia kugiriria mirimu itiganite kuri family, ciana na andu othe, na njanjo ya mbere ya ciana ibatie kuheanwo hindi iria ciana ciaciarwo na murugamo wa World Health Organization urauga ni week 2026 ni for every generation vaccines work. Na yakiwa njanjo ni koretwo muharine wa mbere wa kugitira mioyo ya njiarwa ciguka na ni njanjo ta BCG iria gitagira murimo ta TB, OPV, oro na IPV injection, icio ni cia polio. Kwina kindu gigwitwo pentavalent iria gitagira diphtheria, tetanus, pertussis, kindu gigwitwo hepatitis B na influenza. Hena PCV10 ya kugiriria pneumonia, hena rotavirus ya kugiriria kuharwo, hena kindu gigwitwo vitamin A kugashirithia immunity yaku, hena measles, rubella ya kugiriria measles na rubella, hena yellow fever vaccine ya kugiriria yellow fever, hena TCV ya kugiriria typhoid, na malaria vaccine ya malaria, HPV vaccine ya kugiriria cervical cancer, na TD vaccine iria giriria mwana na nyina kumana na tetanus na diphtheria. Na njanjo ici ni bacirire na ndumiriri no ukareherwo ni Ministry ya Ugima wa Mwiri, UNICEF, WHO, Gavi na anyiti itemi age aige. Yes, kore thiini wa thoko nakuo. Yes. Ona andu no kugura maragura indo na haria ha mbiru ya mituba. Niguo. Andu matire maraguthuka ho. Na ngwirire to nginya onengererio epil. Onengererio ciika manjika. We ugebanga nacio. Guthuka thiini wa thoko oro riu. *441#. Oh yes. *441#. Tukwamba gutithia oro hanini. Athuria makiambe makihumuke niguo ne tugucokereria yes itharu to matwarithia marathon niguo turacokereria oro rigo ko niguo kameme kayo ka muingi na uingire thiini wa thoko. Muikari wa Nyahururu, are you ready? Mothokijo Paints and Cements, kambuni iri ekorekanite guoka ni wendia wa marangi, thimiti na waterproofing kwa ihinda rĩa miaka 30 guku gitaro-ini kia Africa. Saturday no tariki 25 April, mari na mogithi munene matura-ini ma Nyaroga, Captain eithu acio all Kalau, Roriye, Kasuku, na ithu acio all Jororok, Nyahururu, all Jabet, Gatodia, Rumuruti na muthia tucoke Nyahururu town kurigania na NCBA Plaza kule tukanyitanira na team Nyama Choma Mix, Gathuke Mundu na DJ J254. Rwebo okanagererio ne mzima na kuroga wa Wajiko. Tucoke tusaja murone Zangalewa Troop and Dancers. Nio keyumeria tukenanire tumagaretio ne Muthokijo Paints and Cements. Mugatene Broadways eni reu Broadways makureheire Broadways extra long iria iri na slices nyingi na koguo ugakenera mugate uri na cama ori umwe wendete. Imagine urayo extra slices na bei iri imwe. Broadways extra long mugate no uri umwe na we na cama uga slices kuingiha. Aha, na bei no iri imwe. Wow, Broadways extra long, back to the heart since 1958. We are Mucamani uru uthire mututagia bia na gutire kindu turana gicenjia mutubega irio tatu teithia niki turia nogu ng'ombe ciakwa no irira nyivia na matumba itarakiona ki nguru ciakwa no kuenja iraija na niguo ndicieheire irio aremi ni tuiguite mateta manyu na nikio tumureteire mutaramu wa irio cia mai ni ndaigua mbakaya manyu na nikio tukite kumukombora ithuita Nice Choice Mkombozi Feed. Irio cito ithondeketwo na teknolojia ya iguru gutigirira ati ni quality na ile na standard ya iguru. Urimi waku riu ni ugacirithitio ni Nice Choice Mkombozi Feeds kuma kambuni ya Nice Mwea. Tukoragwo na irio cia mahiu ta Dairy Meal, Maize Jam, So and Winner, Pig Finisher, Chick Mash, Kienyeji Mash na ingĩ nyingĩ iria itigaga mahiũ maku marĩ na riri, ũgima mwega wa mwĩrĩ na gũkũhe baita mwega we ta mũrĩmi. No ũcione Agrovet-inĩ ĩrĩa ĩrĩ hakuhĩ nawe. Nice Choice Mkombozi Feeds, thiri yaku we mũrĩmi.
Kuna siku maumivu huja bila warning. Maumivu makali ya kichwa, jino, mgongo, mwili kuuma wakati wa mwezi, yanayokuzuia kuendelea na shughuli zako za kila siku. Kwa maumivu makali kama haya, jaribu Panadol Extra. Teknolojia yake ya hali ya juu ya Optizorb husaidia kupunguza maumivu makali haraka na ina nguvu ya kupunguza maumivu mara 3 zaidi ya paracetamol ya kawaida ili upate nafuu. Jaribu Panadol Extra leo. Inapatikana kwa shilingi 20 tu kwa pea. Maumivu yakizidi, pata ushauri wa daktari. Soma maelezo kwenye pakiti. Mathao kimenyithio ni Tips College aria mathomithagia kosi ngurani cia diploma na certificate ta business courses, catering, tourism, ICT, secretarial, CASNEB courses, community health, perioperative theatre, orthopedic medicine, health support, social work, electrical, plumbing, refrigeration, building and construction, motor vehicle mechanics, journalism, cosmetology, fashion and interior design, short courses, driving na ingĩ nyingĩ. Ukawĩyandĩkithia nĩ ũgũthomithio computer, French na Germany hatarĩ marĩhi. Twĩna hostels na nĩtũthagĩra arutwo aitũ attachment na wĩra. Tũcerere Tips Campus, Thika Superhighway. Thimone 0715-067272 kana 0793-684897. Email ne info@tips.ac.ke. Tips College, a highway to future success. Kameme Classifieds. Muharata ni kambuni itongoretie na ikehotanira guothe bururi-ini hari uthondeki wa macini cia guthondeka irio cia mahiũ ta mixers, mills, pelletizers, silage choppers, hay shredders na ingĩ nyingĩ. Macini ici nĩ njagĩrĩru mũno harĩ mũrĩmi mũnini ona mũrĩmi ũrĩa mũnene. Oho mena tirikia organic fertilizer ĩrĩa ĩbacagĩrĩra tĩri waku na ĩgakũhe magetha maingĩ. No mĩhũthĩre ihinda o rĩothe kana nĩ kũhanda ona hĩndĩ ĩrĩa ũragetha. Muharata nĩ kambuni ĩrĩ na experience ya makĩria ma mĩaka 40 na nĩ guaranteed. Macerere Kariobangi Light Industries, Outer Ring Road, Nairobi. Nĩ ũndũ wa ũhoro makĩria hũra 0706-618847 kana ũtũme email info@moharata.co.ke. Kameme Classifieds. Kameme Classifieds. Kuri we murutwo urarikirie form 4 gweterera gwaku ni gukinyite muthia. KUPS portal riu ne hingure na Chuka University me haha ni undu waku gucenjeria rucio rwaku na muturire waku. Mena courses cingi kuheithia mawira ta Science and Technology, Engineering, Humanities and Social Sciences, Business, Education, Environmental Studies, Agriculture, Law, Nursing and Public Health na ingĩ nyingĩ. Guku nikuo murutwo akenagira muturire wa kiriu kuma gym, swimming pool na extravaganza cia unduire. Campus ciao ni accredited na nicio Chuka, Nairobi, Chogoria, Embu na Igembe campuses. Wetereire ki? Wiyandikithio muthi na Chuka University kugerera KUPS portal na umetio cukuru wa mwanya hari we. Uhoro makiria hura thimu 0202 310 512. Kameme Classifieds. Reke ngure Nairobi ino no nginya ukorwo wi mundu chapchap. Ungikorwo wi mundu mugi ni ugukinyukia makinya muturire-ini uyu. Ai, ni nduri ndungijira. Gutuika mundu chapchap ni kumenya ati ndagika 10 no sikuige jamu-ini makiria ma mathaa meri. Gutuika mundu mjanja ni guthie maguru nginya stage niguo honokie fare. Nie hakwa gutuika mundu mjanja ni gukorwo ndina mama mboga uria unyedageria ona nginya riria ndakinya utuko ndi mucerere. Ni ujanja wakwa ni kuhingura app zero ya Opera Mini o muthenya nigetha ngegwatira 50 MBs cia guthoma news, gwetha mawira ona nginya kumenya live scores cia mubira iyo na stats thĩinĩ wa Opera Mini ĩrĩa njerũ. Kenera 50 MBs o muthenya thĩinĩ wa Opera Mini ĩrĩa njerũ. Kĩrĩa ũbatiĩ gwĩka nĩgetha kwamũkĩra 50 MBs nĩ ku-browse na Opera Mini. Download Opera Mini app kuma Play Store kana ũcere operamini.com. No wende guthomithio ũtereba nĩ njorua nĩgetha nawe ũtuĩke njorua. Oka Jordan Driving School and Modern Machinery Institute. Thukuru ũtĩkĩte Kenya na nja wa Kenya. Gũkũ ũrathomithio na ngari cia kisasa iria nĩ saloon cars, vans, bathi, lorry na heavy machines ta excavator, forklift, motor grader, backhoe, wheel shovel na ingĩ nyingĩ. Wĩyandĩkithio mũthĩ honge-inĩ citũ Thika Town. Wĩteithie Ngoigwa, Keno, Makongeni, Kegajo, Mogoga na Kamakis. Tuhulire thimo mũthĩ 0707-595-676. Kanochere campus itu ya kisasa Jordan Towers, Elimu Center, Kwame Nkrumah Street, Thika Town. Jordan Driving School, the #1 driving school in Kenya. Kamena na yeta takia
gai kameme kameme mikayo kambuinge. Mathaa ukimenyithio ni thirikari ya Kiambu County. Thirikari ya Kiambu County itongoretio ni His Excellency Governor Dr. Kimani Wamatangi ni kumenyithia aigithia na aki a manyumba ati miako yakitwo ithari marua ma waki kugerera the Physical and Land Use Planning Act 2019 ni mugaro na watho na ni magiriirwo kuhitukia mibango na micoro ya miako. Aigithia na aki aria mari na miako itari mihitukie ni mekumenyithio kuoya kanya gaka gutora micoro na mibango ya miako kuri Sub County Physical Planner niguo kuhitukirio mbere ya tariki 31 Mei. Agikorwo ni urabanga mwako mweru ni ukumenyithio uhitukirio mucoro na mbango wa miako niguo kumenyerera uigithia waku. Mibango na micoro ya nyumba cia guikara ikaraga thiko 7 na ya nyumba cia wira nicio commercial thiko 14 niguo kuhitukio. Ndukarihe mundu kiumbe marihi mothe ni kugerera njira cia county cia marihi. Miako itari mihitukie ni thirikari ni yakugia muigithia na no woero ikinya ria kiwatho no kinyo igoti-ini. Dr. Kimani Wamatangi, making Kiambu great again. Muremi, gacirithia urimi waku na cumbi mweru wa Vital Brokerage kuma gwa Vital Animal Health. Cumbi uyu utumaga mahiu maku mongerere iria na mongerere kilo na ihenya. Ukumenya maingi megie Vital Brokerage kuma gwa Vital Animal Health ni tukera huko na gatonyo wa mbugua na coconut mitambo-ini ya Kameme Kayuka Muingi. We muremi na ni urenda kuhonokia magitha maku kumana na tutambi na gufutha, huthira Ridomil Gold kuma gwa Syngenta, dawa njega ya kuhurana na mbaa na ngũnga mugonda-ini waku. Kumenya maingi megie Syngenta ni tukihomoka na Mansaimo na Kata mitambo-ini ya Kameme Kayuka Muingi. Thirikari ya Kiambu County itongoretio ni His Excellency Dr. Kimani Wamatangi ni iramenyithia ene ng'undu na buroti ati ni iraheana 100% waiver hari interest na ndoco kumana na marihi maria matarihitwo. Na oho aria mari na miako yakitwo itari na marua ma waki ni mugaru na watho na ni magirirwo kuhetukithia mibango na micoro ya miako mbere ya tariki 31 mweri wa 5. Kumenya maingi megie thirikari ya Kiambu County ikara mitambo-ini ya Kameme Kayuka Muingi. Mathaa ukimenyithio ni Revisha na KCB. Save besha thiini wa KCB Gold Saving Account na no wihotanire o nginyagia nuthu milioni thiini wa Money Market Fund account yaku ona kana nyumba kuria Tatu City rungu wa Unity Homes. Revisha and win big with KCB. KCB, for people, for better. Mawatho na mitaratara kurumirirwo. Kameme kumukiro niandeko Mikoro noyo memerekia Kameme nagetata kiawe gai Kameme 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 mikayo kambuinge. Kaende solo rhythm bass Amokera Veremboka Overdrive on muthenya wa Jumamothi shihata thainya rucini Shamania na Mr. P Paul the producer na wakari wa Macharia Kairetu Karia magikurehera rwimbo Mbere kamaro aku matunyai Niathokire kuiguayo na mukawene Kereria mĩciĩ mĩingĩ Woigwe Ije nigina nyako materina Amahone thengio netoire toreire atuonyoe Itika nyuma kĩongo Veremboka Overdrive Hii ni moto. Asante sana mitambo-ini ya Kameme Kayuka Muingi na toria ngukwirite ntuko tukinyitanira na mundu gwitwo mzima me mugithi-ini munene muno wa Muthokijo Paints kure mwena wa Olkalau na ketunyitanira nake na nigetha tukimenye makinyite ha na ni atia kuragithie na mbere na agitutaririe mugithi urahungura matura mariku na mariku na nguririkani gaturo kohoro no maricoka hari handu hegwitwo Nyahururu mundu gwitwo Gathuke Mondo ena ku DJJ 254 hau mwena wa Nyahururu na ru ndenda tunyitanira na mzima nigetha atwire makinyite ha na niki kirathie na mbere mzima. If you want to Mr. P kama dawa de gaudio mo de weekend. Yes, no mude tukirehetwo ni Muthokijo aria ni ataramu gwoka ni rangi gwoka ni thimiti gwoka ni material cia waterproofing
na ihinda-inĩ rĩrĩ twĩ Olkarao new branch gaka nĩ gakenge turanyitwo geni ka Muthokinjo ririkana nĩ makũmbĩ manene marĩa twambĩrĩria muthenya wa ũmũthĩ twambĩrĩirie kũndũ gwĩtagwo Captain na ihinda-inĩ rĩrĩ rĩu twĩ kũndũ gwĩtagwo Karao na tũramarehera branch kana rũhonge rwa 54 na tuma haha no tũgũthiĩ kũhungura matũra matiganĩte na tũgũthiĩ kũrĩa mwena wa Oljororok no tũrĩkania na tũrĩkĩrĩrie gacũmbĩrĩ ka Ndeto kũrĩa Nyahururu town kũrĩa tũgũkorwo na action station ya Nyama Choma Mix no rĩu Mr. P reke tũnyitanĩre na Nyabara ũrĩa ũgũkorwo akĩrũgamĩrĩra rũhonge rũrũ rwerũ rwa new branch Olkarao gakenge kerũ na nĩ kũnyagera Jaguar petrol station ũkai andũ aitũ tũnyitio geni gakenge kerũ rĩtwa rĩaku na ũgĩtwĩre maũndũ marĩa mũikari wa gũkũ Karao na makĩria Nyandarua abatiĩ akorwo agĩkanya rĩrĩa oka Muthokinjo Paints and Cement. Karibu. Asante sana mzima. Hama rĩtwa njĩtagwo Patrick Mwangi. Gine niĩ branch manager branch ĩno ya Olkarao Muthokinjo na tũramĩrugũria mũthĩ so customer othe wĩria ici kuma Karũnga tũthiĩ Kapteni Olkarao kwamba twaguo nginya Kasuku na rĩu nĩ ũndũ waku enda tũthiraga na indo nyingĩ kwambĩrĩria na marangi mothe nĩ kũmakora gũkũ kuma Plaston, New, Crown, Duracoat ona Jotun ciothe nĩ gũciona gũkũ na ũcio nĩ tũthiraga na waterproofing solutions icio nĩ iria ĩngĩ nyũmba yaku ĩngĩkorwo nĩ ĩrarĩo nĩ maĩ wonaga nyũmba imwe haha thĩ nĩ ĩrarĩo nĩ maĩ tuna product iria cigiragĩrĩria thĩna ũcio na ningĩ ona ũkĩambĩrĩria mwako rĩ hĩndĩ ya koroga rĩ nĩ habataraga waterproof tondũ product ici waterproofing kaingĩ cikũrĩria cigũkorwo cikĩgirĩrĩria thĩna and it's better to prevent than to cure ndio Thank you muno ucio ni manager uria urarũgamĩrĩra rũhonge rũrũ rwerũ Mr. P rwa Karao makũmbĩ-inĩ ndĩna mũini ngũthi ũgwĩtwo kũrũgama wa Jiko Benga King tũgũkorwo tũkĩringithĩrio rwĩmbo twĩna Angale wa dancers na niĩ mzima ndani ya nyumba na rwĩmbo rwerũ rũrĩa ndĩrarekereria rĩu gũkũ ground rwa rege tũtigetigĩre Mr. P nĩ ũrũiguĩte hii nĩ ndĩrũiguĩte gospel njega mũno. Yes, gospel reggae in a detail ya mise. Nĩ na kũndũ ndĩrona ũnyitĩte mĩcinga. Ĩtagwo action tũtigetigĩre Ngai witũ mbere tharĩ nyũmba ya mũndũ. Nginya handũ ũrombũka. Na gwĩka backflip na nĩ niĩ by the way. Rwĩmbo rũu ũragagia thũ ĩ. Thank you mũno. Nĩ maragũthikĩrĩria wega na makiuga gũkinyĩrie ngeithi. Asante sana tũgũcoka kũrĩ we nĩgetha ũgĩtũmenyithie ũrĩa ũkoragĩthiĩ na mbere. Asante. Thank you. Aya ũcio nĩ mũndũ ũgwĩtwo mzima no akĩgoma kĩrĩ kũrĩ mwena wa Olkarao na mũgithi mũnene mũno wa Muthokinjo Paints no akĩgwo nĩ makĩhingũra gakenge kerũ na agĩkũririkanie mũikari wa Nyahururu wĩyumĩrie tondũ mũndũ ũgwĩtwo Gathuki Mondo na DJJ megũkorwo kũu live kũhetũkĩra Kameme Action Station. Tũracokereria oro rĩu na ngũririkanie wĩingĩre thĩinĩ wa thoko star 441 hash wĩgũrĩre kĩrĩa ũkwenda na thogora wa thĩ mũno makĩria ũrĩa ũtarĩ waiguĩkana na ngũrirĩ mũthĩ thoko indo irarekererio kũrekererio tarĩ mũndũ ũgwĩtwo Triza Maina ndĩrona nĩ egũrĩra kĩndũ gĩgwĩtwo shopping voucher na mĩgũro na ciringi 32 bob peke yake koguo nawe gũthũka thĩinĩ wa thoko wĩgũrĩre kĩrĩa ũkwenda na thogora wa thĩ mũno makĩria. Hello Kameme, salimika hewani. Halo wako yu esi watu wanaita kelele woli waku tukautia muno makiria tugashenjagia meciria reke mundu gwituga tuonere tukwenda andu aya matuke mathura mbunge mambage guthimwo mutwe mĩario ĩkanyita thing'a tunyana karubi no tũtiahota kwaria ndĩrona haha no Ngai no tũtureirie Ngai maru tũmoe mũhera tondũ nĩ twahĩtirie nĩ kũruma mũthamaki witũ hoye mũhera kwĩ gatonye ndĩkamũthikagĩrĩria gũtiarĩ kwenda namba cia thimũ direct studio cia Kameme kayo ka mũingĩ 0702 966 122 0702
966 126 0733 340 101. Hora tuoe twaranĩrie. Asante sana mitambo ine ya Kameme Kayo Kamwe gigeto Mr. P na nigeto Wangari wa Macharia na tafarira niriri Mboka Overdrive na tore gukwirite studio situ tugateka ukorona one of the successful bidders. Oh yes, tumenyana nake reke tumenyane nake tumenye egureire ki na niki agira. Yes, wa Kameme uhoro waku mwega muno turaria nao ndetagwo Miredu Tamburu. Miredu Tamburu kuma ku kuma Magumu ya Mwendando Magumu Mwendando ndambe ugeithia ndo Mwendando mamenye we gwa Kameme kwamba kugeithia kimwana giakwa gitagwo John Mburu Lucy Mobi Mire wa Njiko na muthuri wakwa Simon Kahuha na awa Ismaili wa Fita wa Rware ni ndamageithia othe haria mari ona andu a Kirasa ni ngumageithia othe tondu ni makastoma makwa muno magwitaga atia amajitaga Mire wa Mathuruware twiku kana kome maige nyendagia Mathuruware majitaga Mire wa Mathuruware. Aya ithure ketekara na Mire ya mwafo othe ni ngumageithia muno ndo matambure customer ciothe cia Mathuruware asani ya mwafo Karici othe ndamageithia muno. Asante sana. Riu eno waingirire thiini wa thoko niki wagurire thiini wa thoko? Ndagurire ndaingirire kuo ngi dial star 441 hash ngithiire ngithaka ni kwigurira ni kugura ndagurire voucher ngigura ya na ciringi 50. Wethaga ki? Ndethaga TV. Na waigirire maita maigana? Ndaigirire ta maita matano uguo. Maita matano tegukua ngoro riu na bidi yaku igikiria riu muthe niko wagira niko riu ndagira riu no warikia ngeithi no ni kugeithia baba witu menya hururu my brother kuria Juja sister yakwa wi kuku Murorongo ndamageithia muno etagwo Beth wa Irimu Jora Mujoroge na Titus Muciri na James Muigai. Kuria Nyahururu. Asante. Riu ha TV ni nyingi ukwenda eno kana eno o imwe yacio tondu ciothe ndona ni ciganaine bas riu ni umwe asa ndimui etagwo Wangari wa Macharia ni akoragwo kuria gwa Kameme TV riu wina mtambo niguo eno ikoragwo na kila kindu nginya na nyamu ga guthaka mikwa ni Smart TV aya ni yo mundu wa kuria mwana wa Facebook niona twamunegereria TV congratulations. Thank you. Aya keno aka ni kayo document ciayo bas uiti uguo ndiakiuga ni wega murathimwo muno na Kameme ture. Amen. Ona congratulations na agicoka kuria Mwendando utugeithanirie muno ni ngumageithia muno he undu waigua ta watiga utaugite ukuga ate ukira muthikiririe ati horo wigi Soko Murwa ngumwera maendelee guthaka ona ti guthaka eno maendelee kugura makagura mundu no githii uguo agwirire kindu ona ni ndirendere ndambite ngabindira ng'ombe ngiona ndiraria ngibindira gathimo no na mwisho Ngai ne wakindeithia ndakiria ga TV ndagura ga TV na ciringi 50 50 ina TV ya 50 bob congratulations. Thank you. Aya asante mundu gwitore ne gukimuonereria na hau uguo nego ona muthikiriria no wakiguo no wingire thiini wa thoko wigurire kiria ukwenda na thogora wa thi muno makiria utari waiguikana na ngwirire ku indo ni mwecheche indo ni mwecheche mambo ni mwecheche mundu miainuka na TV yake TV na amigura na ciringi 50 50 ino na hinya star 441 hash ahinya uguo ri gakwira atia gakurehera indo iria cie thoko-ini thiruka gakwira Soko Murwa ona yanjira ndagura tigiti wakwa na ciringi 33. Yes. Hau hena TV, hena shopping, hena nduthi, hena fees, mutumba, thimu, ng'ombe. Ona haha mutumba. Tone hatari na andu ingire. Niguo. Iti namba 5, kahinya namba 5.
Agacoka ugekira pin yaku gakwira please complete the bid on M-Pesa. Ayo okay igukurehera riu wikire pin yako indukimiwe 6 na bas ugeterera bid yaku yakorwo niyo unique aniwe kuri ri wigurire kuingira thiini wa thoko oro riu undu gwitwo Kiruthia wa Wanjiru agituthakira rwimbo star 441 hash star 441 hash ingira ku wigurire kiria kwenda na thogora wa thi muno makiria tena wa Njohi Tusemanie nawe Maigua gatea twarete raini yanyu Arogirine na tutiramenya Euithagie tomerorine thoni Andunge maka Neireko cito Andunge maka Neireko cito nawe Keno ananyo niawe na nyinge muno Aitogwa kete okanyera donye rungu Chekora nyau kondo ya siareire Nakunyangirwo Nadinge nyura Nakunyangirwo Nadinge nyura sami Aitogwa nake wo ineta menyaga Akiumate oke aeto nyaviria Otoganirie maitho ngeigwata ngokua Ejera morio umoka hora Ejera morio umoka hora sabi Kanire thekero ndugero sai Eneina gatambe ere motego ite Nina metia moto etango duere roru Roragia ngiuma Geteme ihenya Roragia ngiuma Geteme ihenya sami Kureona udho guake onoke ikoine Aitogwa kenjera te haise itara Mavangwa tonya kiuga roreka motwe Gatogereirwo Ogirereirie Gatogereirwo Ogirereirie ndogo Origo wa moto ena matharigo Wanogereire nginya ngehaya muno Kegwira ndara nginya mutwa kigwanja Imako keingi kuri andu aitura Imako keingi kuri andu aitura riothe Ndasirithiririo nĩ athuri a kwanyu Thaa mũgwanja mathaa ũkĩmenyithio nĩ Revisha na KCB.
Save besha thĩinĩ wa KCB Gold Saving Account na no wĩhotanĩre o nginyagia nuthu mirioni thĩinĩ wa Money Market Fund account yaku ona kana nyũmba kũrĩa Tatu City rungu rwa Unity Homes. Revisha and win big with KCB. KCB, for people, for better. Mawatho na mĩtaratara kũrũmĩrĩrwo. Ithano, inya, ithatũ, igĩrĩ, ĩmwe. Kuma mũciĩ mũnene wa Kenya Nairobi, ni mohoro ma Kameme Kayo ka Mũingĩ. Mbunge wa Endebess, tunajua wako wanaandikisha watu Uganda kule Sebei, wanapeana kadi za Kenya kwa watu wasio wa Kenya. Ndire mukanu muno ni mwana ucio kuhurwo rithathi agithaka na hindi iri arahurwo rithathi muthigari ucio arahugire police post ye hakuwe na turamenya wega tu wa guku wathondekwo rucini ugukorwo ni ukuriagwo ni igego urware malaria hwaini chande ngiguthondeka ati tondu ni woka ringi do you seek appointment with sickness urakinyaga hwaini mundu akarigwe kurora nako no ndo wanyana kaisi cietu ritikaruta wira ni tondu they are very young people no arora marenda ogworia cia werere uma weigiririku no shaba. President kuga ndegũturĩria mũtongoria wothe maru nĩguo amũteithie kuona kura cia kĩrĩma na ngwatanĩro ya mũng'ethanĩro gũtanywo kwarĩria mũingĩ kĩharo-inĩ gĩa Tononoka mĩaraho ya ũmũthĩ. Kuma ngurubani nginya Kĩmbĩmbĩ nĩ gĩcigo-inĩ mbunge kĩa Mwea kũrĩa ũratanyitĩra ngengeco-inĩ cia 92.3 FM nĩ mohoro ma thaa mũgwanja kuma Kameme njĩtagwo Njogu wa Shira. Mũtongoria wa bũrũri Dr. William Ruto erũmĩte Kenya akiuga ndarĩ hĩndĩ arĩturĩria maru mũtongoria wothe nĩguo amũteithie kuona kura cia Mount Kenya. Akĩaria thutha wa kũrugũria thoko ya Ciũmbu mwena wa Maragwa harĩa ambĩrĩirie icera rĩake rĩa kĩrĩma thikũ ya kerĩ. President Ruto augĩte atĩ kwĩna mũtongoria ũretua nĩwe ũngĩmũhe rũtha rwa kwarĩria aikari a kĩrĩma, akiuga we nĩ atumĩte ndũgũ ya gũtũũra na aikari aya kumana na wĩra wake. Mimi nataka niwaambie kuna watu wako na hasira mingi, wako na kisirani mingi, wako na kiburi mingi zaidi. Ati wao wanasema ya kwamba wao ndio wataamua. Ati wanabeba kura ya watu kwa mfuko. Ati wananiambia mimi ati niende nipige magoti kwao. Mimi nitanyenyekea kwa mwananchi na nipige magoti kwa Mungu. Binadamu mimi siwezi. Ama mnasemaje jameni? Tunaelewana ama tuelewani? Tuko pamoja? Tuko pamoja? Ati wanatupatia masharti. Msipofanya hii, ati mimi niende nipige magoti kwa mtu, ati ndio awaambie mnipigie kura. Hiyo maneno wasahau kabisa. Na hiyo kiburi wawache. Wao sio Mungu. Mungu ndiye anaamua viongozi na hao wananchi. President eranĩra tabarĩra ngũrani iria augĩte gũkinyanĩrio nĩ thirikari nene mwena ũcio wa Maragwa. Hii barabara ya kwa Dhamaki mmeniuliza siku mingi. Nilifanya kandarasi hatukupata contractor mzuri, lakini tumerudia tena na tumekubaliana na mheshimiwa wa Maua tunarudi hapa mwezi ujao, kwa sababu mwezi ujao tutakuwa na contractor wenu. Ndio tukuje tuanzishe hiyo barabara na zile zingine tumekubaliana, ndio tuhakikisha kwamba wakati tunajenga barabara Kenya, tunajenga barabara Murang'a na tunajenga barabara hapa Maragwa. Na vile vile hapa kwenu pia tumekubaliana hostels ya vijana wenu. Hapa Murang'a tunajenga hostels ya vijana 7,000. TVET yenu ya hapa, KMTC yenu ya hapa, tunawajengea hostels ndio watoto wetu wapate mahali pazuri pa kuishi wanaposoma katika chuo zetu. Na munini wake Profesa Kithure Kindiki oria mũingĩ gũkagereka atongoria Kabirũ kũringana na wĩra wao. Mimi na wasihi cha kwamba sisi mtushikilie ndio tufukuzane na maendeleo wera warie kanane atia nego kanategwo wera warie kazi ya mtu imuongelee na imtetee. Rais Ruto atatetewa na bei ya kahawa. Rais Ruto atatetewa na shule ya Ndera. Rais Ruto atatetewa na soko ya Shombo, soko ya Sabasaba na ile barabara ambayo anaenda kuleta ya kushikanisha kwa Bombo paka Samaki, na hii barabara ambayo itasonga paka iende Kambiti. Rais Ruto ni fire si fire.
Icera riu no rirathi na mbere. Icera ria mung'ethaniro mwena wa gicua-ini riingirite thikũ ya keri umuthi kuria matanyitwo gukorwo na mucemanio munene wa muingi kiharo-ini gia Tononoka kaunti-ini ya Mombasa. Makiariria andiki a mohoro mbere ya kwambĩrĩria icera riu, mutongoria wa DCP Rigathi Gachagua augite marenda kwaraniria na aikari Mombasa iguru rĩgiĩ mitangĩko matũngĩtio nĩ thirikari kana aikari matũngĩtio nĩ thirikari ĩrĩa nĩ hamwe na kũhahamwo gwa kĩenjero kĩa mahiga ma goro oro ũndũ ũmwe na mĩeke ya mawĩra kũheanwo na ũndũrĩrĩ gĩcukĩro-inĩ kĩnene kĩa mĩrigo. The coastal region has great economic potential, fish resource in the Indian Ocean that has not been exploited for the benefit of the coastals. Fishing rights have been given to foreigners to the disadvantage of the local people. The grabbing of Murima Hills that has mineral deposits worth over 20 trillion by William Ruto and Joho and other people. And we are saying we want to join the coastal people to say no to the exploitation of the mineral resources that would have benefited the people of the coast region. We are looking at the discrimination at the port of Mombasa. The MD has brought people from his community and given them all positions to the detriment of the coastal people. Aikari a itura ria Kinyogori mwena wa Limuru kaunti-ini ya Kiambu nĩ matetetie gũtiganĩrio kwa barabara mwena ũcio ĩrĩa ĩtuĩkĩte gĩtango kũrĩo kuona nĩ thararĩtie mĩhang'o yao ya o mũthenya ta ũrĩa Njaũ ya Kĩnuthia aratarĩria. Tũrĩte ũguo no rĩu andũ nĩ manogete andũ manoga mekaga tigũkiumũrũka maandamano rĩngĩ nĩ tuonaga ta mateithagia hanini. Bara ĩno tũrũgamĩte ũrĩa ũrona haha thutha nĩ bara ĩkinyĩte andũ mĩaka mĩingĩ mũno na rĩu twakinyire handũ tũrona rĩu enough is enough. Nĩ aikari a itũra rĩa Kinyogori wa ndini ya Bibilioni Limuru meyumĩrĩtie gũtetia gũthũka na gĩkĩro kĩnene barabara imwe mwena ũcio. Kũringana na arĩa maranĩirie na ceceni ĩno nĩ morotete mũikari ũmwe mwena ũcio ũrĩa mĩtĩ yake ĩhumbĩrĩte gĩcunjĩ kĩmwe kĩa barabara ĩyo no na thengia wao kũmũthaitha eherie mĩtĩ ĩyo yaregete kaimana na ũguo kũmatiga magĩtangĩka. Mĩtĩ ĩno nĩ ya mwene mũgũnda ũmwe haha ĩthiĩte ĩgakĩrania mabara mwena ũmwe ĩgĩthiĩ nginya mwena ũrĩa ũngĩ. Koguo rĩrĩa kwaura maĩ macio matindaga magĩtata haha. Nĩ kumana na ũguo rĩu meyumĩrĩtie na kũheana mũkana wa gũkinyũkia watho moko-inĩ. Andũ arĩa angĩ magĩceha mĩtĩ kiri we nĩ aregire gũcehaga mĩtĩ koguo tũkũrũkĩte atuhe ciugo ciake cia mũico acehe mĩtĩ kana ndegũceha tuoe watho moko-inĩ maitũ. Ihoya rĩakwa nĩ mĩtĩ ĩno ĩkorwo ĩtheretio na handũ hakorwo hatheretio nĩgetha ciana igĩthiĩ thukuru ikahota gũgĩthiĩ na mazingira mega. Haha no ngĩharora ũguo hatingĩgereka. Na kuona itũra rĩu nĩrĩo rĩrĩ na thukuru nyingĩ oro hamwe na mĩgũnda mĩnene ya ũrĩmi makinyĩrĩirie atĩ ũkui ũkoretwo ũhutĩtio na njĩra nene. Nĩ Mwangi wa Mugo Kĩnyogori the settlement area ĩrĩa nene na haha mbere nĩ hũthĩkaga nĩ andũ aingĩ mũno. Ĩno nĩ bara very crucial kũrĩ andũ a gũkũ na hĩndĩ ĩrĩa ĩna thĩna nĩ ra affect andũ aingĩ mũno na bado hena high school ya Kinyogori na primary kadhaa cida haha kĩanda kuandisha ciana nĩ cikũ affect kwanza ihinda rĩbae hakuhĩ gũcoka thukuru. Ihinda-inĩ rĩu ningĩ nĩ mahithũrĩtie atĩ ekinaĩ makoretwo makĩhitha mĩtĩ-inĩ ĩyo na kũmabora ũtukũ makiuma imathĩro-inĩ. Ĩndĩ mwena-inĩ wake cibũ wa itũra rĩu John Thiong'o ũrĩa onake ũranyitanĩire na mũingĩ ũcio nĩ akinyĩrĩirie atĩ kĩhoto nĩ gĩgũkinyanĩrio na ũguo akĩmakania kuoya watho moko-inĩ. Handũ haha thĩinĩ wa mahu maya haha nĩho twĩhingagĩrwo nĩ mĩkora no nginya mĩtĩ ĩno ĩcehwo. Come rain, come sunshine. Handũ-inĩ ha kameme kayũ ka mũingĩ kuma itũra rĩa Kinyogori Limuru kaunti-inĩ ya Kiambu, rĩtwa rĩakwa nĩ Njaũ ya Kĩnuthia. Na arutwo 16,000 nĩ magunĩkĩte na kĩgĩna kĩa basarĩ ya makĩria ma mirioni 43 gĩcigo mbunge gĩa Thika. Mĩhang'o ĩtongoretio nĩ mũmbunge Alice Ng'ang'a ta ũrĩa Rose Mwangi aratũtirihĩra. Maobitha acio a gĩthomo matongoretio nĩ Charity Njagi hamwe na mũnini wa county commissioner Thika James Wanyoike morĩtie aciari gũtigĩrĩra arutwo othe marĩ cukuru. Wanyoike agĩikia rĩtana kũrĩ arutwo gwĩthema na ũhũthĩri na ũnyui wa dawa cia kulevya. Tuko na wale wasichana ambao wanaweza kuwa wameteleza vile ambavyo wameshika mimba, wamepata mimba pale nyumbani na wameweza kupata mtoto. Huyo mwanafunzi ni wetu Mbandu, si ndio? We own that girl. Wanaume, wanawake, tusitenge hao wasichana ambao wameteleza pale. There is what we call return to school policy and therefore afanye nini? Aweze kurudi pale shuleni na aendelee na masomo yake. Kuhakikisha huyu mtoto hajakosa kwenda shule. Siku hizi kuna madawa ya kulevya ni mingi kila mahali. Kuna tabia mbaya iko na watu wengi. Kuna hizi
simu zetu ziko na shida mingi sana. Ni jukumu lako sasa kuchunga mtoto wako, tuhakikishe kwamba rasilimali ambayo serikali imeweka haipotei. Aritio ugikaro-ini kioheani wa basari mwena wa Thika kwitukira mubunge wa guko Aris Ng'ang'a na kuria arutwo wodi-ini cia Kameno, Ngũri na Gatuanyaga marakorirwo makiamukira murutwo ciringi 5,000 na 10,000 kuri arutwo a mwanya. Aris akiuga ndari arateaniria nyota wa giturwa kia gavana wa Kiambu. Watu wote muri apply, wala watu wali apply forms za basari kama vile Jehi amesema walikuwa 16,000 and something. And nikafanya hesabu yangu nikasema ukiona mtu ametoka kwa nyumba amechukua fomu ya basari kujaza na ameacha hiyo siku na tena umeacha siku ingine, it is because you really needed that basari. Wale wote wamejaza, mimi kama mama wote nitapatia, nitagawanyisha pesa. Hata akiwa mtu ako kiganjo asikia ako sawa. Katangaza ya kwamba na kulikuwa mchana katikati na hakuna mtu nimekosea, nikasema nataka kuwa governor. Nilisema hivi kwa sababu ya kitu moja, akiwa wewe umeketi hapa uliona nafaa na ukaamuka ukaniweka nikiwe ni mjumbe, hata wewe ndio utaamuka ya kwamba useme enda ukasimame kitu ya governor. Tuache kuniuzia ati woga. Kesiga ikio haya gegekafuine. Hata hapa Kiambu gavana wa kwanza atakuwa Mama Simba. Kameme kauka muingi Thika njitagwo Rose wa Mwangi. Riboti iyo yatukujira gikujo gitu kia mohoro mathaa 7 mohoro mangi uri mamukira cihanda thaa 10 giena mĩaraho mĩega njĩtagwo Njogu wa Cira. Oma woigĩrĩrĩku no camba nĩ mohoro kuma Kameme kayo ka mũingĩ. It's now time to enjoy Hookup Legitia Entertainment. K24 Plus ndio Hookup Legitia Entertainment. It's available on all your devices kwa Android TV au Apple TV yako, lapi, tablets ama tenje. Download sasa hivi from Play Store and App Store. Oh yeah, it's free. Kameme Mwago wa Kameme kayo ka mũingĩ nĩ wongereirwo ũgakinderwo kaende solo rhythm bass amokera Mboka Overdrive on muthenya wa Jumamothi cihanda thaa 4 rũcinĩ. Cemania na Mr. P, Paul the producer, na Wangari wa Macharia kairĩtu karia magĩkũrehera rwĩmbo Mereka marũa kuma tũnyai nĩathũkire kũigua yo na mũkaweni kĩrĩria mĩciĩ mĩingĩ kũigua ũyĩnjeni na nyako materina amahone thengio netoire twarĩirie gatũnyũĩ itikanyuma kĩongo Mboka Overdrive. Hii ni moto. Asante sana mitambo-inĩ ya Kameme kayo ka mũingĩ. Welcome back. Nigetwo Mr. P ka Paul the producer. Na nigetwo Wangari wa Macharia. Na tafarĩra ne Mboka Overdrive. Kabisa. Mũndũ ũgwĩtwo Maestro ndĩrona mwena ũrĩa ũngĩ nĩ banga na bandi yake. Nona ũrĩa mabanga? Aramera nginya harĩa megũikara. Aramera nginya ũrĩa megũikara na no kwambĩrĩria. Nĩ anegenio ya wa gita. Amũraitia mũrũnde. Aya tutharamba kuingira kwi Maestro ri twina muthuri wi haha. Yes. Utucereire eke tumenye aimite ko na niki agira gwa Kameme. Uhoro waku awa ndimwa muno njitagwo Elijah Ngoya wa Karanja. We niwe woire thimu ya mukuru? Ndote thimu ya mukuru hindi ria othi abaindaga TV. Kai atiriri tondu mamu wanyu no wa miaka igana? Ti mĩingĩ we no thagĩte athie 90 something. Ni kaitona ũguo angĩkorwo nĩ mamu wa ũyũ rĩ? Nĩ mami witũ. Na nĩwe kũigĩrĩra? Ndiakĩmuonirie. We nĩwe wa ndagĩrĩra yakwa yarĩ thĩna rĩ nĩ ndirahota rĩ ngĩmwĩra mami no koya nĩ ũkũhota akĩnya nĩ ndingĩhota ngĩmareka nguonie ngĩmwĩra hutia haha o rĩmwe ngĩigua nĩ ngĩkĩra thimũ yake mũhuko ngĩamba ngiuma ndauma ngĩigua gĩtwo
ngeigua yahũrwo ndoya ngeigua hana ngiona mwanake wa hana winayo Oyo no mwanake wa hana. Nĩ mwanake wa hana nĩ. Magĩingĩra kũrĩa Facebook-inĩ no mone mwanake wa hana. No muone ũcio. Nĩkĩrirwo ndĩmwĩre nĩ arĩa TV. Gwa Kameme. Kuma gwa Kameme. Rĩu rĩ ndũkĩgeithie andũ a Nyoro mamenye mwanake wa hana egũkũ. Mwanake wa hana egũkũ gwa Kameme FM. Eto Elija Ngoy wa Karanja na nĩndageithia mami wa Nyororo tukarĩte na kĩndama nĩ kumũgĩa TV na kĩndoka ngeithie mũno ngeithia mũtumia wakwa ciana ciakwa ira ndarĩ harĩa ha Mũngai ndĩmageithie othe ndoka ũko ndĩmageithie othe a nyina Beti a Mũngai jeshi ya nduthi hau jeshi harĩa ha Ndiba Doma kanjai Emmanuel ndageithia andũ othe Emmanuel atoma no thĩinĩ wa kanjai Emmanuel nginya Pastor John othe ndamageithia kwa jumla. Asante sana. Nĩ mabeti ona mabidi nĩmekũreka kĩndũ mũndũ ekwenda. Kũbidi. Mũndũ bidi he kĩrĩa mũndũ ekũbidi nĩ ama ndoka gũkũgĩa TV. Bas. Na wĩ moko-inĩ. Nĩ rĩu rĩ. Airĩtu gaka nĩ ũkoĩ. Ndagacamũre nake gũkũ. Wakona atĩa? Tikoru. Nĩgacina mũhu. Aigua mbũthũ iria cia tene. Nĩgũcina mũhu. Acina mũhu. Sawa mwanake wa hana. Nĩguo. Nĩkũnengereria TV. Nĩguo. Ngari. Sami teithĩrĩria wa ngari mũnengereria TV. Rĩu mũtambo nĩguo ũcio. Nĩguo. Rĩu ũgĩthiĩ ũgĩtwarĩre your mom. Etagwo nyina wao. Etagwo nyina wa Ngari wa Karanja. Nyina wa Ngari wa Karanja. Kana wa Mahindira. Wa Mahindira. Wa iteka oregaine Mahindira no nderekete witwo muthenya juzi. Aya rĩu rĩ. Wa Mahindira rĩ. Ũthiĩ mũtwarĩre mũtambo ũcio. Nĩguo. No tigĩrĩre nĩ wakinya. Ndirĩ mũkora. Ndakwa ndĩ mũhonoku. Ona ndĩrĩiga ũhoro wa ũkora. Nĩnjĩtĩkĩtie ũgĩrĩ atigĩte kũneka thimũ yake nĩnjĩtĩkĩtie. Ona ndĩrĩiga ũhoro wa ũkora. Nĩ kũrĩ tofauti ya wa Nyororo na Kanairo. Nĩ ũraigua Kanairo? Kanairo nĩ Nairobi. No Sami nĩ agũgũteithĩrĩria. Wangari nĩ akũmenya ũrĩa gwĩka onokorwo nĩ gatuthi. Make sure stage ya gwitũ hau. Na waigua stage ndũkambe kũnyua cai. Ũthiĩ ũingĩrĩte. Nĩ ciana ikuru? Aya, asante. Gene hida rĩega. Asante. Tũkũranĩria mĩtambo-inĩ. Thank you. Thank you. Ona nĩ kuwa mũtambo. Nĩ TV, smart TV. Wewe Ndrambo Sarafina we ndakuona. Akenio nĩ mwanake wa hana. Ndrambo Sarafina kija ajuire. Ekwenda bara. Niki eka. Arauga hii imeenda. Arenda gũthũkia maũndũ nĩ ũndũ wa TV. Rĩu rĩ ndenda kũrĩha mbirũ cigana ũna. Nĩgetha mũndũ ũgwĩtwo Mima Maestro. Nĩguo. Akorwo ebanga mwena ũrĩa ũngĩ. Yes. Na bandi yake. Tũracokereria oro rĩu we nawe ũingĩre thĩinĩ wa thoko ya Soko Murwa. Ngwĩraga ithaa rĩrĩ nĩ gũfagia thoko. Kufagia soko. Kufagia. Ithaa rĩrĩ nĩ kũinĩkĩrĩria indo iria citigarĩte thĩinĩ wa thoko. Nĩgetha gathuke kũrĩa mwena wa Nyahururu ndamenya ona kena thoko na wake. Koguo ingĩra thĩinĩ wa thoko rĩu *441#. Muikari wa Nyahururu, are you ready? Mothokijo Paints and Cements, kambuni ĩrĩa ĩkũrĩkanĩte guoka nĩ wendia wa marangi, thimiti na waterproofing kwa ihinda rĩa mĩaka 30 gũkũ gĩtarũ-inĩ kĩa Africa. Saturday no tarĩki 25 April, marĩ na mũgithi mũnene matũũra-inĩ ma Karoga, Captain, Eithuacio All Kalau, Roriye Kasuku, na Eithuacio All Jororok, Nyahururu All Jabet, Gatodia, Rumuruti, na mũthia tũcoke Nyahururu Town kũrigania na NCBA Plaza kũrĩa tũkanyitanĩra na team Nyamachoma Mix, Gathuke Mundu na DJ J254. Rwĩmbo ũkanegererio nĩ mzima na kũrũga wa Wanjikũ. Tũcoke tũcanjamũrwo nĩ Zangalewa Troop and Dancers. Nĩ ũkeyumĩria tũkenanĩre tumaganĩtio nĩ Muthokijo Paints and Cements. Kameme Classifieds.
Containers niyo kambuni itongoretie hari uthondeki wa matangi ma maĩ kwa ihinda rĩa makĩria ma mĩaka 35 guothe bũrũri-inĩ. Rĩu marĩ na gĩkeno magĩkũrehera itangi rĩerũ rĩa litangiri 5. Itangi rĩa Kentank rĩthondeketwo na wĩigĩrĩrĩki, teknolojĩ ya kĩrĩu na rĩgathondekwo na food grade virgin materials. Kentank manakũra wĩthemane na tũrĩa nĩme tũrĩa tũhũthagĩra nenda cia ũkinyanĩria. Wĩ mwena wa Nairobi no ũgũre itangi rĩa Kentank kũhĩtũkĩra namba itũ ya thimũ nĩyo 0730832000. Wĩ Mombasa hũra 0730832060 kana ũgũre hardware-inĩ o yothe ĩrĩa ĩgũkuhĩrĩirie guothe bũrũri-inĩ. Kameme Classified. Hihi ni wiriragĩria gũthomera kothi cia International Travel and Tourism, Airport Operations kana Cabin Crew? Nyitanĩra na Charles Gakuo ũrĩa ni Managing Director kuma Air Travel and Related Studies Center agĩgũtarĩria ũrĩa ũngĩthomera kothi icio na ingĩ nyingĩ. Ni wakeri tukiarahũka gũkũ gwa Kameme Kau ka Mũingĩ. Mathao kimenyithio ni Tips College aria mathomithagia kosi ngũrani cia diploma na certificate ta business courses, catering, tourism, ICT, secretarial, CASNEB courses, community health, perioperative theatre, orthopedic medicine, health support, social work, electrical, plumbing, refrigeration, building and construction, motor vehicle mechanics, journalism, cosmetology, fashion and interior design, short courses, driving na ingĩ nyingĩ. Ukawĩyandĩkithia nĩ ũgũthomithio computer, French na Germany hatarĩ marĩhi. Twĩna hostels na nĩtwethagĩra arutwo aitũ attachment na wĩra. Tũcerere Tips Campus, Thika Super Highway. Thimone 0715-067272 kana 0793-684897. Email ne info@tips.ac.ke. Tips College, a highway to future success. Soko Murwa, ingia ndani ya soko. Tago John Mũrĩithi Njĩgũna, nimĩte itũra rĩa Mwĩhoko nĩkuo njikaraga. Thutha wa gũthikĩrĩria Kameme kwĩ mũthenya wa Saturday, nĩndathikĩrĩria Maninyarĩ rũcinĩ ngĩigua akiuga mũndũ ahinya *292# wĩingĩre thĩinĩ wa Soko Murwa. Nĩ ndoire kinya rĩa wĩtĩkio na ngĩingĩra ngĩhinya *292 ngĩselect ũgĩtwo TV ĩkĩrenga ciringi 59. Reke njuge niĩ ndĩ mũndũ mũkenu mũno ndĩrahotete gũkorwo ngĩgũraga TV, no rĩu kĩhera ndathimire na TV kerũ tena gakarako nĩ ga smart TV. Onawe wĩ hau mũciĩ ũthikĩrĩria Kameme, oya ikinya rĩa wĩtĩkio hihinya kĩrĩa ũrenda ũselect. Onawe rĩu no wĩgũrĩre TV njerũ cua ĩrĩa wĩriragĩria thĩinĩ wa Soko Murwa. Nĩ hũthũ, hihinya *292# ũcagũre kĩrĩa ũkwenda thĩinĩ wa thoko ya Soko Murwa, ũcoke wĩkĩre pin yaku. Soko Murwa, kila kitu kwa bei yako. Kameme Classifieds. Muharata ni kambuni itongoretie na ikehotanira guothe bũrũri-inĩ harĩ ũthondeki wa macini cia gũthondeka irio cia mahiũ ta mixers, mills, pelletizers, silage choppers, hay shredders na ingĩ nyingĩ. Macini ici nĩ njagĩrĩru mũno harĩ mũrĩmi mũnini ona mũrĩmi ũrĩa mũnene. Oho mena tirikia organic fertilizer ĩrĩa ĩbacagĩrĩra tĩri waku na ĩgakũhe magetha maingĩ. No mĩhũthĩre ihinda o rĩothe kana nĩ kũhanda ona hĩndĩ ĩrĩa ũragetha. Muharata nĩ kambuni ĩrĩ na experience ya makĩria ma mĩaka 40 na nĩ guaranteed. Macerere Kariobangi Light Industries, Outer Ring Road, Nairobi. Nĩ ũndũ wa ũhoro makĩria hũra 0706-618847 kana ũtũme email info@muharata.co.ke. Kameme Classified. 3, 2, 1. This one's explosive. Vasha, are you ready to turn up? Amazing! Birizi Fest inawaka bro. Hii ni benga ya season. Saturday 9th May kuanzia 6 PM tila luta. Vasha the place. Naivasha itakuwa moto zaidi ya pasi mtu wangu. Lineup ni Mambo Biad, Badman Shivo Tile Brown, Tony Young, MC Gogo. Are you ready to party? DJ Duffy. Alibad ni 1500 peke yake, advance 2K, VIP 3,000 kupitia ticohub.com. Wasiko, nikirana gena uri mugunda. Oe nikunegena, kimera giki ndi mutukanire, mandirarigwo nguhanda ki. Nduhande waru na nyanya na rigo cina ndimandi. Icio ndakihandire ikirwara murimu wa blight ciothe, nie ndikwenda. Nĩrĩo toĩ, ndawa ya blight nĩ Ridomil Gold kuma Syngenta. Ridomil Gold ĩgitagĩra mĩmera kumana na mũrimũ wa blight na ĩkahonia mĩmera ĩrĩa ĩrwarĩte. Nĩkĩo gethaga waru na makonia. Rĩu nĩ ndamenya thiri. Tumia Ridomil Gold na Revus kutoka Syngenta kwa viazi inavyopendekezwa kulingana na maagizo ili upate mapato makubwa yenye thamani. Tuma SMS ya bure kwa 22432 ujipromote leo.
Mathaa ukimenyithio ni thirikari ya Kiambu County. Thirikari ya Kiambu County itongoretio ni His Excellency Governor Dr. Kimani Wamatangi ni kumenyithia aigithia na aki a manyumba ati miako yakitwo ithari marua ma waki kugerera the Physical and Land Use Planning Act 2019 ni mugaro na watho na ni magiriirwo kuhitukia mibango na micoro ya miako. Aigithia na aki ere mari na miako itari mihitukie ni mekumenyithio kuya kanya gaka gutora micoro na mibango ya miako kuri Sub County Physical Planner niguo kuhitukirio mbere ya tariki 31 Mei. Agikorwo ni urabanga mwako mweru ni ukumenyithio uhitukirio mucoro na mbango wa miako niguo kumenyerera uigithia waku. Mibango na micoro ya nyumba cia guikara ikaraga thiku 7 na ya nyumba cia wira nicio commercial thiku 14 niguo kuhitukio. Ndukarihe mundu kiumbe marihi mothe ni kugerera njira cia county cia marihi. Miako itari mihitukie ni thirikari ni yakugia muigithia na no woero ikinya ria kiwatho no kinyo igoti-ini. Dr. Kimani Wamatangi, making Kiambu great again. Asante sana mitabo ine ya Kameme Kayuka Mwige. Welcome back. Nigeto Mr. P. Gari wa Masharia kabisa. Mudogo eto Jogo Murima Maestro ndona nefaga mwena uri ugi nefaga badi yake no tombe tukwire ati kuheo jajo ni imwe ya njira iria cia kurigiriria mirimu etiganite kuri family ciana na andu othe. Jajo ya mbere ya ciana ifatie kuheanwo iria ciana cia ciarwo one kuringana na mutaratara wa kibururi uria wigitwo niguo gutigirira ati ni ciakora cirengitire kumana na mirimo na cire na ugima mwega wa mwiri na njanjo ici ni mithemba mingi ta BCG irarigiriria murimu wa TB, OPV oral na IVP injection ya polio, pentavalent area irigiriria diphtheria, tetanus, hepatitis B, influenza na PCVIO nayo ni ya kugiriria pneumonia, rotavirus ya kurigiriria kuharwo vitamin A ya kugacirithia immunity yaku, na measles rubella ya kurigiriria measles na rubella, yellow fever vaccine ya kugiriria yellow fever, TCV ya kugiriria typhoid fever, malaria nayo ni ya malaria, HPV ni ya kurigiriria cervical cancer. Na gumenyithia ati na kwene getagwo TD vaccine ere egitagira mwana na nyina kumana na tetanus na diphtheria. Na njanjo ici ciothe ni bacirire na ndumiriri no wareherwo ni Ministry of Ugima wa Mwiri, UNICEF, WHO, Gavi na nyiti itemi ariangi. Na netuongererwo kindu gigwitwo tigiti cia Mathaga Festival tukuheanite 5. Yes. Netuongererwo ingi 10. Itharire mundu ukigurira tigiti kure wa *826 *35 hash *826 *35 hash. Yes. Yarongererwo tigiti ingi imwe ya Mathaga Festival. Wagura tigiti igiri ukongererwo igiri. Na ndakwiriye kuri andu makome wira. Riu he mundu racigura tha ici negetha risabirwo haria mbere riu wathi wakora na gukuthutha ri gakuria wagira ha guikara mundu na tigiti wena ngirigere amenye hinde ogeti-ini ri akorwo na jam no ruwe wigurire waku ri no guskano ugathi wingirite kugura tigiti tene kuingira Mathaga Festival na ririkana ni Saturday area ngi ya tariki 2 Mei na tigiti ndakwira Alibad ni 2,500 kwaje wa 2,500 utigarite munini muno niguo 90% sold out ni uguo guthuka tene na oho kwina kindu gigwitwo regular shiringi 2,000 na ticket for 2 2,500 na ticket for 5 6,500 ora tigiti waku kuhetukira *826 *35 hash. Mathaga Festival ni Saturday regi wakorwo twikuo. Haya mundu gwitwo Jogo ndirona ni banga tiri sawa muthuri tutigenda handu mukuhitania na bandi yaku. Haya ukwenda wambiririe makuru uthiage maukinyire kana mwambanirie kabanjiririe maukinyire ajiririe gutwarane haritu ke maukinyire we thiaga Mukui ne manda iguaga bugi oragira kingora nata keigua okaga nyina kome
pete ari mukuo akoro niwe cukari ndikonywa. We abotige horera ando instrument niki wagare ando instrument niki murada kuguithia utiga tuguithirie msanii waje mundu wa drama. What's wrong with you? One more number. One more number. Wetiari. Menya hana wira orora. Aya, horera. Aya, thiaga turoka. Mukui ni mandaiguaga mbugi. One uguo. Uragirwo king'ora ndangĩigua. Ongaga nyina komete arĩ mũkuũ. Okorwo nĩwe cukari ndikũnyua. Wegĩthiĩ tũcemanagĩrie bara. Yendigwo nĩ kũrera ciana ciakwa. Wendo nĩ tuĩti wa mũndũ ũmwe. Wathira ndikwĩrigĩrĩria rĩngĩ. Gaitheka Kariuki wa Vista. Nagethagia Dennis. Kũigĩra gorĩrĩ na buroni. Kahinda gĩire mĩgwĩta ya njege. Wĩrĩga kũnjĩra thiĩ rumu yakwa. Atĩ nĩ ngũnungagĩrĩria njoi. Ũcio njagu. Wegĩthiĩ tũcemanagĩrie bara. Yendigwo nĩ kũrera ciana ciakwa. Wendo nĩ tũĩti wa mũndũ ũmwe. Wathira ndikwĩrigĩrĩria rĩngĩ. Gaitheka Ngoni wa Ndoita. Na ũngeithĩrie Baby Top. Nyũmba ĩno ranjĩra thiĩ rumu yakwa. Ndendeirio nĩ ithagu rĩa mburũka. Nĩũĩ ndakoretwo agĩa wabici. Tuona nĩ iremeturwo kĩrabu-inĩ. Wegĩthiĩ tũcemanagĩrie bara. Yendigwo nĩ kũrera ciana ciakwa. Wendo nĩ tuĩti wa mũndũ ũmwe. Wathira ndikwĩrigĩrĩria rĩngĩ. Tonye wabugwa. Ngaithia mwenjerere. Inaga wĩra mũriũ mwe Gĩthumo. Ndokona ithandũkũ ndũngĩnjaũra. Na ngeithi ngeithagio nĩ maĩ ndota. How are you? Welcome home daddy. Wegĩthiĩ tũcemanagĩrie bara. Yendigwo nĩ kũrera ciana ciakwa. Wendo nĩ tuĩti wa mũndũ ũmwe. Wathira ndikwĩrigĩrĩria rĩngĩ. Saimo. Augire nĩ wagekire kĩheo nĩ waigua no kĩrambarara. Ndiria kata. Gĩkama kwa mũhanga. Asalimike. JKA iko wima. No mũraigua no tũratamba. Leta. Nakuria Maisha Max Properties. Ngindeke. Ndari nĩ ũĩ nĩ ngwendete na marigonia nini baby. Ngoro yakwa nĩ ũrĩ mũgũnda. Aya horera. Ndari nĩ ũĩ nĩ ngwendete na marigonia nini baby. Ngoro-inĩ yakwa nĩ ũrĩ mũgũnda. Horera andũ a gita nĩkĩ? Karuru arema.
Nice sawa. Harine uine ngwendete One ũguo amaringo ni anini baby ngoro-inĩ yakwa nĩ ũrĩ mũgũnda nĩkĩũremagwo nĩ gwaka ũtũre tũro hau wĩyoete kaurio rĩmwe nĩ ũkaũra thimũ igwe mũthenya tũro hau wĩyoete kaurio rĩmwe nĩ ũkaũra thimũ kaigwe mũthenya Gaitheka Wangari wa Macharia Harine ũĩ nĩ ngwendete Tete ndakũgũrĩire ngĩiga Neti ndatumithirie tene Na ngĩra mũbe harĩrie Tũro hau wĩyoete kaurio rĩmwe nĩ ũkaũra thimũ wĩigue mũthenya Tũro hau wĩyoete kaurio rĩmwe nĩ ũkaũragĩra ũkaigua mũthenya Njogu aiga atĩrĩrĩ ndekũina rĩngĩ no microphone rĩu ũrona atĩa twanjie kwendia show ndakũigua nĩ wanjigua wega very well na badio nĩ ndaigua nĩ andwara wega na no ndingĩkĩenda gũkĩmahate kawĩra koguo nĩkĩo ndauga tũkinyie hau nĩ nyuma na ta ithathatũ mũcibi ona nĩ ũkũmanogithia ona to kũmanogithia ndahota gũtuĩka wa kũiyũkia wĩra na ndigũkĩenda gũkĩmahatĩka mĩeke-inĩ ya mawĩra ũkage Saturday na ti wega so mũndũ ũraigua anyoteire mũno rĩ nĩ ekũinĩrwo nĩ arĩinagĩrwo twathiĩ site visit cia Maisha Max Properties bas kũrĩa Mwalimu Farm. Thank you so much mũndũ ũgwĩtwo Mũrima Maestro. Yes watũtwarithia wega wathio wega no tondũ ndona hena andũ marandĩka hau makĩũria contact cia kũrĩa Maisha Max Properties kũrĩa twĩna buroti kũrĩa Mwalimu Farm no wega ndĩmahe contact na nĩ ngwĩrire Mwalimu Farm ĩriganĩtie na Kamakis ĩkahakanio nĩ rũĩ na hau ĩhakanĩtio nĩ rũĩ nĩ hegũkinyĩrĩrwo nĩ bara yambĩtie gwakwo yambĩtie harĩa Rainbow mahe namba nake gavana wa Matangi nĩ araka daraca nĩ anĩrĩire gwaka daraca harĩa Gĩkumarĩ ĩrĩa kũnyitithania Kamakis na Mwalimu Farm na nĩguo gũkũhana ta Kamakis phase 2 mahe namba ndĩmahe namba na oho ndĩmere gũtirĩ kũrakinya milioni twendia 850. Asanta namba nĩ 0701 570 570 0701 570 570. Asante sana. Very well. Akiwa Wangari Mũrima Maestro thingo kire okuo. No araina. No araruria. No uyu ni umwe wa momoria iroto. Oda momoria. Nina niguo nyiterire kiheo giki. Nikire nduko uthekere haria rugito. Nie. Ni andu agitara thekerera. Ni andu agitara thekera to matsemani na professional. Matimenyerete. Aende meraga meke mazoezi. Hapana. Ni unaona? Urakoya nyimbo makaremererwo. Nĩngĩthekerera kĩheo nĩ andũ agita tũrathekerera tondũ nĩgũkĩrĩmĩra to taru Mwangi nona nginya ndarama icio nĩ iramũkanja matimenyerete bandi Kario na nĩkĩo kira ũgakĩigua ndakinya handũ ngauga atĩrĩrĩ handũ hau ti ndangĩmanogithia magĩteng'erania nani rĩ ngauga njigĩrĩre kĩ we ũthiage ngauga njigĩrĩre akapera ngagĩthiaga mebangage magagĩbutwo Sabina woi aya tũhutia rĩu gĩbũndũ kĩmwe tu Sabina ruo mũrata rũtiguanagĩrwo na erĩ gũtũ ndariũgagia mwene kaĩ kũrathia atĩa tondũ wanyingĩro thukũro nini na watuĩka ciagago ngoro-inĩ ona ndũgakĩrie hau mwana hau ndũgakĩrie hau seya kaende solo rhythm bass amokera
Rere Mboka Overdrive o muthenya wa Jumamothi ciehata thainya rucini. Shamania na Mr. P, Paul the producer, na Wangari wa Macharia Kairitu Karia magikurehera rwimbo Yomereka maroa kuma tunyai Niathokire kuiguayo na mukawene Kereria mĩciĩ mĩingĩ Woigwe Uijeni na nyako materina Amahone thengio netoire twarĩirie gatũnyũ Itika nyuma kĩongo Rere Mboka Overdrive. Hii ni moto. Asante sana mitambo-inĩ ya Kameme Kayo Kamwĩingĩ. Welcome back. Tafarani Rere Mboka Overdrive. Nigetwo Mr. P kana Paul the producer. Na nigetwo Wangari wa Macharia. Tombe tũhetũke na register teke. Yes. Kaũthũ wa chapu nĩ akũgeithia gĩtagwa Dredi Kimani wa protocol. Mũndũ ũgwĩtwo Mr. Ranji araiga mitambo-inĩ mũno na nĩ akenio mũno nĩ mũndũ ũgwĩtwo Njogu wa Cira. Aratũthikĩrĩria harĩa handũ hegwĩtwo Gathanga Village, Kiambu County. Na gatura tumugeithirie kazini yake Ranji wa Moses Ting'ang'a Gaita na mbari ya Ranji yothe koguo the ranjira no Kameme niguo mundu ogwitwo Esther Karanja wa gwa Kairo mitambo-inĩ muno Njora Mwagikomba nĩ ndakuona Koigi wa Nduhu asante sana Mugura wa Ngara manatuthikiririe me harĩa Ngara niguo na tugeithirie Jambi wao atugeithirie Diki na Ronaldo to ngari manakiendia hau mundu ogwitwo Gabriel Gathesha Morito mitambo-inĩ muno Grace Kaithuma niguo kuma kũrĩa mwena wa Maju UK ndagĩtuthikĩrĩrie kũgerera Media Max Waves. Asalimike sana. Na by the way, ni downloadete Media Max Waves ndĩrakwĩrĩra rĩu nĩ ũgathikĩrĩria Kameme tarĩ na shi kana sha ũrĩ harĩa hothe ũrĩ. Mũndũ ũgwĩtwo kuma kũrĩa Iraq Baghdad Rachel Jenga kairitu ga kũrĩa Gatũndũ mitambo-inĩ muno Githua Koina wa Kamacharia asante sana. Mũndũ ũgwĩtwo Kimani Maseos mitambo-inĩ muno ona Gerard ako mũndũ ũgwĩtwo Shirwa Kubwa Seeds mitambo-inĩ muno niguo Mwalimu Mushori Jose Arts Agi Samuel ayo thamatikire mitambo-inĩ muno niguo na tuheane pole kuri mashabik alata na family ya mũndũ ũgwĩtwo Davy Tender Touch Kinyozi niguo ya hurukirio nĩ mwathani ndamenyithio mibango ĩkĩrĩ oho ya gũteithĩrĩria kũrĩha bills niguo tondũ nĩ atigire bill ya thibitarĩ na maũndũ maiganona na by the way rũciũ kwĩna harambĩ PCA Naivasha Town kwambia thaa 6 rũciũ Sunday. Poleni sana poleni na magagĩthiĩ gũkĩnyitĩrĩra family ya Davy wa Tender Touch na Ngai ake family yo hinya ihinda rĩritũ. Asante sana. No ageithio no njeterire rĩrĩ register demethirei njekano ikirio engineer Tash Daya atuma register mena Big Graphics ndirona register ya team Rere Mboka yakiaga rĩ tũgakĩmathoma hĩndĩ ĩyo ĩngĩ niguo amesalimiwa na Uncle Joshua Imesalimika sana. Anasema mitambo-inĩ muno na mũndũ ũgwĩtwo Njogu ũyũ arauga atĩrĩrĩ Njogu ekũgeithia andũ othe nginya maripota nĩ njathi wa iria Waithaka cia mwana nĩ akũgeithia mũno Chege wa Cookies mũndũ ũgwĩtwo Jambi wa Ngara mitambo-inĩ muno araiga tuko ndani mũndũ ũgwĩtwo jathi ndamiona Alex wa Jamii arauga atĩa maestro nĩ arĩtũhurũkia weri msanii wetu nĩ mwago Wachira Bismart ndakuona Phyllis wa Irimo wa Matega Makomboki Gatura Tuned asante sana na Honorable Sarafina Kinyanjui onakenda gĩkenio mũno nĩ mũndũ ũgwĩtwo Maestro niguo Chris Muhura nĩakũgeithia mũno nimesalimika sana na nĩeka atĩ aki wewe Chris na tũgeithanirie kũu Neuromenye guothe niguo ũmũthĩ mũndũ ũgwĩtwo Prince Aimori
tikwara kina hwaine ni kwara ina hwaine muthe ndanahota guka ni ndu wa maundu matiganite yes mundu gwitwo Elena Gashomo Totonize araiga he jogu ati sawa pio hendo yegi akamwita okay amwikire backup wasanii wengi haya register neoka etoka nayo teke nigeta tucoke rwimbo-ini in the meantime muthikiriria ngwira ithare ni ithare ya gufagia thoko ya soko murwa ngwirire ko kwina kila kitu kwa bei yako kwina TV kwina ng'ombe kwina shopping voucher kwina kindu gigwitwo school fees na hona bill ya mutumba niguo na bill ya mutumba ndona ni acigana ni ya 35 ya 35,000 ngiri 35 yes bigire thoko oro riu na ngurire ndukamake ndukaige ati ndwendagia mutumba ati ndukuingira hau katari ho hau niho mutumba ucio no wiganire thimu-ini yaku ni wibange ng'ombe ni ngiri 120 no ciganire thimu-ini yaku ciuke cieka manjika yes aya register teke register jitie na BW Shadrack Jeff Chege wa M-Pesa Karori mudogo to Samuel Maina Mataiga chairman mudogo to Shiroka Rogo director Juliet Joyas Anthony Mogowa Meteo Pareta Kahudho wa Chapwe Kingero Mudhoni Purity Esther the Rasta Galden wa Juja Farm Nyugige Tugati Samwangi Fei Nganga Genia mudogo to Kairetu Kamoga Nemosa wa J Cakes Zima Paul Maina Samiwa Naivasha Alana Njogu driver MC Rokwaro wa Murio Musa wa Edimos Ventures Limited mudogo to Mustafa wa Garari Gaduka Wanyweke makanika guka PC Mr. Sidan Janja Interiors Baba Piti mudogo to Anthony Jega wa Naivasha Niko wa Gas Kaduma DM wa Karatina Karo Saimo Kakasamthuo wa Thugunoi Martin Njero Maina Muthuri Chikoigi wa Duhu wa Jeff wa Blissful Bond 7 Faith Mamake Nelly Peter Saiz Jonji wa Fagaria Thuitawa wa Gui Olivia Kefas Guge Mechanic mudogo to Smart Sun Magi Mamake Irene Johnson Olivia Kefas Suwa Nax Mwaniki wa Dania Roja Wanyama MC Kachari mudogo to Mamsi Zay Big Graphics Mureithi wa Chapo Keno Wangweke Mani Ndi Brown Newton Gitahi wa Pipeline mudogo to Saimo Itawawe teithie Ephraim wa my CEO Jerry Juguna Alice na Paul Maina na tuheane pole kuririri mwarimu Moshori arajira tumuheanire pole ni matigitwo ni kazi ni yake ugitwo Jane Wanjiko kana mundu kana aitagwo kana wakaro na kwao ni Gathima Kigumo sub county Murang'a county poleni sana yes Pasi Jerry awe rukuma kure mwana wa Thika ri igura atwira tehenie ijogu fiu turamuhenia na we ni raigua rwimbo ru Ratata sauti ya ratata gutata sauti ya kumrudisha nyoka wewe panaribu MC Bro Ebeneza mwini na shabik ni akugeithia muno mudogo to Joseph Nyaga kuma Dona Xaviz asante sana wakeiro wa Murera pastor wetu yes na ametupotelea salimika sana Pasi neto kenagia muno na nigutuhoera na timu riri muka makiririkane thiko to irage kuhiriria tigire riu ni fareno niguo na watu wa Facebook wameanza kupiga kelele weta maiganona na mudogo toka Mau kama onge mamake Travis na ugasalimieni watu wa online mudogo to Sami Jogona ni damuona Samuel Wero na kendamuona MC Rokwaro salimika sana Jackings Mwagi wako Ben hello mudogo to Vicky Trini ona kendamuona na mudogo to Sami Jogona mwena waka wa Gware asalimike sana tetereire gita ithondeko ndamenya he handu haragwo waya niguo no Sami ndakiri hau haya Sami changamka niguo haraka mudogo to Gura wa Thika raiga jogu ako sawa kabisa mudogo to Gashira Bismart clothing pipeline na matsa githike muno niguo kure mwena wa Westlands ora kimenderia guo no ara mahuba Jerry 4NT Jerry wa 4NT niguo haria Nakuru Railway Stage haniririo Kameme yes Phyllis Wairimo wa Matega Makoboki asante sana guririkanie idhaa riri ndakwira ni gufagia thoko ingira kure thiini wa thoko ya soko murwa star 441 hash wahinya star 441 hash rareherwo indo iria ci thiini wa thoko wira waku munene no gucagura kimwe tu hari indo icio ukuona hau niguo na ithuĩ tugakunengereria haya kure nakuo kwa Mathaga
Mathaga Festival. Ndakwira nĩ tuongererwo tickets ingĩ 10 kuri andu mbere arĩa mekuguthuka kuo *826*35# ingira kuo igurira tigiti waku o rĩngĩ *826*35# wigurire tigiti wifange tene ni tene. Mundu gwitwo Irene Roko mitambo-inĩ muno akijina no maragicugurika na maundu mau ma mundu gwitwo Devi Tender Touch niguo ngai akimarathima muno ni kwirutira. Dennis waka moyo ndagikugeithia muno ndageithika na operator wangoe ndakuona. Asante sana. *441# tutigitie dakika nini muno te sawa. Aya kirehe irwimbo Korire nyoike ngimwira mburaga njitira Caroline oko kinyira thutha wa bothate niogoka imeji tukanywe kahua na kweli wendo nĩ umaga kũraihu nĩu nĩwe ũyũ nyina wa ciana ciakwa na kweli wendo nĩ umaga kũraihu nĩu nĩwe ũyũ nyina wa ciana ciakwa. Mundu gwitwo Susan nake nono ni agurira mbiro. Congratulations Cynthia. Susan Wamboi ni agurira mbiro na ciringi 28. Twari December na ndaina Mombasa tugethie nawe ndire ndaigua wega ũguo kinjokia thayo ngoro-inĩ mayakuĩte kindirikania wendo wariganĩire na kweli wendo nĩ umaga kũraihu rĩu nĩwe ũyũ nyina wa ciana ciakwa na kweli wendo nĩ umaga kũraihu rĩu nĩwe ũyũ nyina wa ciana ciakwa. Asante sana mitambo-inĩ ya kameme kayuka mũingĩ Mũririkanie kũrĩa gwa *441# itarenda kũra nĩ gũfagia soko na thaa ici ngũigĩre thiri gũthũka harĩa namba ĩmwe he TV kana namba 2 he shopping kana namba 4 he bithi na namba 6 he thimũ icio nĩcio irafagio thaa ici kũnina nĩgetha gathuki oke na ingĩ *441# *441# gũkũ-rĩ ona mathaa maratwĩra atĩa maratwĩra goodbye kaende solo rhythm bass amokera Mboka Overdrive on muthenya wa Jumamothi ciehata thaina rucini Shamania na Mr. P Paul the producer na Wangari wa Macharia Kairetu Karia magikurehera rwimbo la Yomereka maro aku matunyai Niathokire kuiguayo na mukawene Tereria miciĩ Woigwe Uijeni na nyako materina Amahone thangionde toire toreirie gatunyo Ichika nyuma kiongo Mboka Overdrive Hii ni moto. Asante sana mitambo-inĩ ya kameme kayuka mũingĩ welcome back Kĩnũthia tũhe mũtaratara wa ikena weekend nĩ thayũ nĩguo nyambe ngeithie mũthuri wĩtwo George wa thayũ harĩa Wangigĩ mũthuri wĩtwo Nja wa Kĩharũ technical maitũ wa Njirũ nawe tũciaranĩirwo nao na mũthuri wĩtwo wa Dennis harĩa Mũtuya to best option animal feed na Cuba na jesi yake. Asante ngeithie mũthuri wĩtwo Mwaũra wa Capricorn na every Thursday o mũthenya wa kana hĩndĩ ciothe ndĩkoragwo hau Capricorn
tukimahe nyimbo cia mwago witũ na hau gatene. Mwena timu ĩno yaku? Twĩna timu ĩno yakwa, ona ũmũthĩ no ngũthiĩ ho, ũguo mũndũ wothe wĩthĩka ndio yothe nĩ harĩa Gatitũ, Jackson ya Gatitũ, o hau nĩho Capricorn. Na mũndũ ũngĩenda gũgwĩtĩra wĩra kana kwĩtĩra bandi ĩno wĩra, namba ya thimũ na ihenya? Namba yakwa ya thimũ nĩ 0722 442251 0722 442251. Asante sana. Mashabiki magia thayo othe na he muthuri ngarigana na ngiathiĩ kũhũra ta ndagĩtarĩ Mũngai arĩ kũrĩa Kĩrĩ University anjĩra ona ngũkinyire ngeithi cia thayo. Na mũthuri ũrĩa ũthondekaga bombo cia maĩ nĩ wĩtagwo George wa thayo arĩ harĩa Wangigĩ. Ũcio nake njĩra ngũgeithie mũno. Mũgeithie mũno. Asante sana. Mũndũ ũrĩa ũkũgeithania tu no Mwangi nĩ ũndũ wa matha na ihenya. Nawe mũthikĩrĩria ndakwĩra itharĩ nĩ gũbagia thoko, ndakwĩra Wangari nĩ ha wagĩrĩire kũguthũka thaa ici. Ndakwĩra ũguthũke hau he mbĩrũ, hau he thimũ, school fees na kĩndũ gĩgwĩtwo shopping voucher na TV. Itharĩ nĩcio tũrabagia. Ũtigĩtie ndagĩka 2 nĩ haku. Kengeithie mũthuri nyendete mũno nĩ mũrata wakwa etagwo Kĩrĩmi harĩa Rũirũ. Ngeithie Wachira nĩ manager witũ harĩa Capricorn, na Joeli onake no manager hau Capricorn. Njoke ngeithie Muthoni wa Gĩtonga harĩa Kamiti Corner, na mũthuri wake etagwo Gĩtonga, he is my nephew. Njoke ngeithie Salome hau Capricorn. Na njire mashabiki maitũ mothe matucemani hau Capricorn, nĩguo tũrathiĩ twĩna ng'ethe na kĩnuthia. Asante sana auntie. Una la ziada? La ziada. Tupatane Shabania Kameme TV muthenya wa Monday cia hada thaa 5. Twĩra mũndũ gwĩtwo DJ Kariz. Asante sana. Na mũthikĩri, na by the way we wĩgũrĩire tigiti wa mathaga, na mbe ũrona ng'eni ĩrakũhũrĩra nĩ ya Wangari. Yes. Nĩ ya Wangari wa Macharia, arenda gũkũnengereria tigiti kana gũkwĩra ũrĩa ũkwamũkĩra tigiti ĩyo ĩngĩ. Haya, we nawe ũtigĩtie ndagĩka ĩmwe ũguthũka kũrĩa gwa Soko Murwa star 441 hash. Yes. Na ũtindie wega, Ngai akũrathime mũno, na ũgĩe na Saturday njega. Mũndũ ũgwĩtwo Gathuki Mũndũ matikĩrĩ kũrĩa Nyahururu. Nĩguo. Gĩcokerie mũnyitanĩre nao. Star 441 hash, ingĩra kuo ithaa rĩtanaruga, gũkũ nĩ gwa Kameme Kayũ ka mũingĩ. O ta ũrĩa mĩhang'o yaku ya o mũthenya ĩtarũgamaga, ũguo noguo energy yaku ĩtabatiĩ gũkũra.